Na kagoti kau nĩ kega we. Kagoti kau rĩ, ũguona kega mũno. Na gacati kau rĩ. Nĩ karaingĩra i. Thikũ ici tũgoti wĩna tũitarĩ. Ũtanetha ta gaka we at least na tũngĩ kanjũ kĩenyũ. Maithe na nganĩndĩ karĩ. Ĩhĩ, karĩa cikĩrĩire kana gũkuhanĩrĩria. Wĩta karĩa kangĩ we. Ndũrĩ wathiĩ kuona mũndũ na kagoti kega ũkarigwo nĩkĩo ũtarĩ nako. Nĩkĩo ũtoĩ kareo. Ta Churchill rĩrĩa rĩcarinjaga mũno. Ũthiĩ ũgakora hena gakara gakuhanĩire na gaku no tiko. Nĩ tako no tiko. Au rĩu ahunjia ndio na mashiftĩte handũ ha thuti rĩu marekĩrwo. But this is more professional to gũtũra tai-inĩ. So ambassador we ndĩramũrĩa ũbĩtio thame. Eherera tai. Ona kahũra ndũĩ nĩ athamire. Nĩ gwĩkĩra ũũ. Yeah, by the way. Ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ much flexible na cheaper. Yes. No thuti no nginya ũgũre thuti ĩronekana ũrĩa hana. Ũguo thuti na thuti ciĩ goro actually. No icio ũragũra kando na nĩ ũkũhota gũcenjia nyingĩ. Nĩ ũkũhota kuona. Ũragũra ina magoti ta 20. Ngĩkama ithĩrania rĩ. Ngĩgacokera ya mbere rĩ. Mũrori wa Barũthi wa TV. Karibu sana. Na tukihoka wĩ thayũ na Ngai nĩ akũmenyereire na agakũgitĩra. Ona wona tũgĩtheka ti gũtheke. The more tũroithũria na kũrĩa, the more nake ngũma oiga na inyuĩ tũrĩhoragia thitima tũkeheria nginya andũ a wĩra ũrĩa ake ngwĩre ngoma ti mũkeno na hanini no ndaragĩtũmakia rĩrĩ ndarĩ agĩa hinya gũkĩra Ngai. Yes. Ndarĩ ona ndakagĩa. Ndakagĩa. Na nĩbakĩrĩa arĩkirie hekaũtari wa handũ atĩ ngoma ndarĩ hinya. Kĩona twĩ hinya nginya gũkĩra ngoma. Kĩrĩa twĩhĩagia nĩ kũmwĩtigĩra. Tondũ maita maingĩ ngoma akĩenda gũka rĩ ahũthagĩra mũndũ. Ũguo nĩ kĩguaya. Ona bũrũri reke ngũthe kĩmwĩre atĩ rĩrona ngoma na kĩrĩa nĩ kanya. By the way. Atũrorwo ĩtĩ gũkĩona atĩ he kanya. Ũtangĩmũhe ndangĩthaĩ na handũ ona. Nĩ kanya endaga. Akona gakahũthĩra. Maita maingĩ njĩra thĩinĩ wa mũndũ. Ugo nĩ hinya ũcamanie na ngoma akĩũrũra. Ona tiga ũguo ndamenyaga ũrĩa ũreciria. Ndamenyaga ũrĩa ũreciria. Ndoi. Aca. Ugo ti omnipresent. Aca. Ti omniscient, ti omnipresent, ti omnipotent. Icio nĩ attributes cina Ngai. No nĩ endaga gwĩfake atĩ nĩ omnipresent. No, the issue is we ti omnipresent. Andũ arĩ mũraika. Na Gaburieli rĩ kũndũ guothe. Gaburieli egwa Barũthi ndarĩ gwakwa. Tondũ menye rĩ mũrai. Na kĩrĩa kĩte Saitani rĩ nĩ communications akona nyingĩ. Gwake communication because serious. Ena call center. Okontaru gũkũ taru nĩ njũĩ thaa ici gũkaũmpĩtwo gũkũ nja mũno. Gũkaũmpĩtwo gũkũ nja. That's a fact. Tondũ kũramenyekana kwĩna show ũmũthĩ. Ũrĩa tũraria gũkaũmpĩtwo gũkũ. Ona no kore nginya ũrĩa mũnene wao. Area. Oko nginya branch ya Rwaiye gũkũ. Ona ti branch. Nĩ center. Nĩ almost kĩrĩa nĩ. Actually hau rĩ gũkĩrĩ throne. Rwaiye throne kũrĩ. Uguo nĩ ta sub branch ya headquarter. After headquarter kũu nĩkuo kĩrĩa. Atĩrĩrĩ Barũthi rĩ na tũtũrenjetie rĩ. Nona ya Rwaiye na nyandĩkĩte ha Barũthi. Throne ya Rwaiye ĩkontroraga Uganda. Ĩkontroraga Rwanda, Congo, na Raja part of Ethiopia na Sudan. Nĩguo ndagwĩta mũndũ mũigana. Ndagwĩta Uganda, ndagwĩta Rwanda, ndagwĩta Congo, ndagwĩta Ethiopia na ndagwĩta Sudan. O drone ĩrĩa ĩ Rwaiye ĩkontroraga those area. Actually drone ĩrĩa ĩrĩa ĩkontroraga Kenya. That drone. So don't joke. Ndũgecirie no tũheane haha kwage ũkampo. Rũkire mekĩte rĩ. Satan tu ndamenyaga ũrĩa areciria. Amenyaga twaria. Tondũ no tũraria. Rĩu akaigua ũrĩa twaria. Rĩu kahũthĩra information gũkũ attack. Ũngĩka maũndũ ũtekwaria. Tondũ ũngĩgo kũgera njĩra ĩno. Tondũ he hĩndĩ gonficaga ngoma. Ngerama gwĩtũragĩra njĩra ĩno. Nĩ ndonire ona he hĩndĩ twathiaga kĩrĩa kũrĩa kwa Sũriũ. One. Ngĩigua gwĩtwo kũgera manyanjũ katũgera kagundo. One. Rĩu tondũ ngoma ĩyo ĩkorwo nĩ kũmũhetia hau. Ai agatukanĩrwo mũno. Rĩu aramwĩra kĩrĩa mũthire kũ. Igacoka kũmenya harĩa mũrĩ mwaria rĩngĩ. Ũguo. Na nĩ matondũ ona tũgĩthiĩ event rĩ. Nĩiguaga mũndũ akiuga ndanokĩra njĩra ĩrĩa ndũmokĩire. Yahũthĩrire yake. Na ngwĩciria nĩkĩo gatũmĩte mũndũ biũ akĩrĩkanĩrio gĩkũrũ. Eragwo ĩrĩa agera rĩ ndagacokere ho. Ona hĩndĩ ya Herode rĩ ũrakĩrĩkana ũgĩanjete merirwo matikagere njĩra magera njĩra ĩngĩ. Ĩni. Sometimes tondũ nĩ itukanagĩrwo. Ana ũrĩkana Satan kĩrekaga rĩ nĩ tũndaimono tũingĩ. Tũu tũngĩ twĩ gũkũ
Nikio twira utumenyerere kanua tondu wa gweta ri wamenyeka kugerera na ngitoro nginya cione kingi ndugaciarie ta no ciari aingire mundu ukuri haria na kuiga nduka ri no uraigire ho arakiugire mundu nari uthio wige ho ri yonekage ho ri ndingiramenya uguo tukirage kwi ti mundu mothe makwario in fact mandiko mugite tiri kerimu ri kirira mundu kerimu ndugagicokerie niguo mandiko mugite kerimu kiaria wekira uthikiririe urimu ucio iyo ni thimo then kuhuthira urimu ucio ri anjia kwaria riu na urimu ucio uthikiririe karibu sana murori wa Farodhi wa Thayo TV rora hau kenda kana ni subscribe nigetha ndukahite kwagwo ni episode ici tukite gukunora na gukuhigia ugo make sure hena red ni wa click nigetha subscribe nigetha ugakinyagirwo ni notifications na horo cio korwo ri mwega link ino no umenyite ucire mundu ungi ungienda anyite report ino kwanja mare turari umuthi mundu matukwaria haha nyita link iyo wikerie mundu nigetha ahote kurumirira mbere wa umuthi itanariganirwo ningi ni ngwenda gugikumenyithia Valentine ni ukite setup itu ya Valentine ni ndeku we urenda kuhurwo mbica cia Valentine na turarihia 50% kuri couple kuri individuals ri mukuhura thimu iria ngumuhe nigetha horo cio korwo ri mwega ni mugutaririo couples tumuhete 50% yani uria turihagia tukarihia nuthu kuri inyui nigetha tukorwo tugicelebrate na inyui hindi no ya Valentine na turabirie group ya singles thutha andu guteta muno ngiheana ofeo maroiga ndu twiciragia singles turahinguriria group na Kevin uria ukoragwo haria department ya tukona mwana uri ungi ya njogi ni group iri damu ase yanyu iyo ni ya singles na nituguthondeka seminar nene muno makiria marambiri gucemania tari gukiri mada mwanya ndikire ajira Farodhi jani has started we trust in God hallelujah ndu makebeti gucemania muno hau tutiguka hau ndio muhecio na ingi nyingi riu we ukwenda guka twina slots 30 ni weno ndona andu no marachat guku 360 messages no machatete guchati no egazo machati program with ndu amiendaga muno riu it's officially now open kumiona Heuri. So we ukwenda guka kuhurwo mbica ni undu wa Valentine package ukuhura 0718 4433 0718 tukoragwo ha thutha wa Shujaa Mall no wahura na mbeo ni ukuheo directions wega no heo pin location orocio korwo ri mwega na ngoririkanie ni twikaga live streaming ni twoyaga video na ni tuhuraga mbica nginya event cia njogwe kona igongona uri uthi urenda tuko live stream ri ona ko ringi wi murimo wenda kurirumirira wi Kenya iko wina video wenda kuerwo mathiko hiki racio gurario icio ciothe ni twoyaga video na tugeka live streaming na ungira tuke tukuhurire mbica ja ni tukaga wina party yothe ura 0718 4433 slots cia Valentine package iria turaheana 50% ni slots 30 na no ni tuthondekete handu hega ha Valentine no he kuongerwo maundu maigana ona maundu macio marathi na mbere as we speak ocio korwo rimwe so hurathi muthaici o book slot yaku tene tondu wahota kugogoka mweri 14 ukore muthenya ucio ni muihuru wothe ndukuonerwo handu uguo ni wega book gatene na mwendwa waku na ndukaiye wene wanyita ndukaiye wene ati nigetha ugwire package iyo ukana waku wahota kumuposta gathini wa nini ngamamenya uhuragirwo thimu ndakuona ni ngakurora menye ucio ni wene na ritwa handu ha babe niguo no nginya uhuthire maritwa tukamenya tu boya wene so ndake wende and turambiririe Konza phase 2 phase 1 irathirire boroti mero ndio andikite phase 2 ni turarugurire so wahorera thimu aje nenda kiwanja na soso gwese na turore America ejire ta kwanga wao ajira ati wendo kwandika no gwire good ona mundu gwitwo kunjetha no kohiniwe so phase 2 ni turaruguririe na thiete guthie na ndiri haraihu ucio ungi urari kilomita 1.5 kuma Mombasa highway uyu wi kilomita 3 kuma Mombasa highway na Old Mombasa Road ikiraniirie gatagati iria proposed na ne barabara ya mita 32 no imagine wagura kwanja hau bara-ini ya Old Mombasa Road ukori we handu ria thirikari igwakari gako we handu prime tondu ikiraniirie gatagati wa project ino barabara ino no ne mita 32 uguo ni highway wako we immediate beneficiary size ni 50 by 100 ni cia ya 84 na ikorwo fiu ni ugubatara urathi mweno thaici 0798008008 ni handu hega na nikio nginya phase 1 irathiria na ihenya na ungiingira ni ukona video ndari ho muthenya wa Monday na ngikuonereria wega henge ndirekirire ira no capture details icio ciothe tone ngutariria hau radio 540 cash 590 na installment deposit 200 icio ingi uri kahora kwa ihinda ria mieri 6 orocio githe ti mwega andu akisaju hare gitengera mundu naguo akisaju wi ndagika 10
kuma Kitengela tauni we mita 300 kuma highway ya Namanga kana ndagika 2 ndamonire nginya ga video ngiuma hau mugunda-inĩ wendio 2.6 no wagura cash ni 2.4 deposit ni 750,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na mino ati 6 ni mwaka mũgima actually maruta 750 icio ingĩ ni mwaka mũgima tũtigĩtie broti 10 peke yake na tũgakorwo twĩ live hau mũthenya wa rũciũ nĩ handũ prime mũno ngĩaka mũciĩ waku nĩ handũ hakĩtwo mĩciĩ nĩ andũ hena maĩ ma tapu hena thitima na hena mũkawa wĩ hau na nĩ mita 300 kuma barabara ya Rami highway na nĩ ndagĩka 10 kuma Kitengela tauni 2.6 kagora na installment no wa cash na 2.4 deposit 750,000 hora 0798008008 uge urenda broti kisaju kana urenda konza urosho korore mwega 0798008008 good reverend yes twakinyiria hariu nigetha tuingire kuria rwai oh god Frodi ndecokia ngatho ana ni tando wa Ngai tando ni ekite maundu manene muno na kwĩ andũ mateithĩkĩte mũno nĩ tondũ maũndũ marĩa twaririe haha na mbe njuge nĩ atĩ ona mũratũrĩa witũ nĩ ndĩrakena tondũ nĩ raheirwo link we ũrĩa twaririe ũhoro wake haha nĩ respondire naiguire andũ twamũgwetaga na o ta ũrĩa Gacathi igure twagwĩtarĩ Gacathi nĩ ahũrĩre na tũgeithie Gacathi mũno wa Thuo Gacathi koretwo agĩtũrũmĩrĩra mũno kwanja na no amenya Gacathi nĩ ahonokire nĩ anjirie nĩ ahonokire ona akina rwĩmbo rwa gospel aranjie nĩ atũrũmagĩrĩra video itũ erorire nginya thaa 9 cia ũtukũ ona twathondekire gĩikaro nake serious twathondekire gĩikaro nake wanjĩra nĩ aranjetha rĩ dada ngĩkati harĩ kanyoni karangunyĩire ona Samido nĩ arũmagĩrĩra wo rĩu ũhoro ũyũ ũrakinyĩra andũ othe by the way mũno so Gacathi harĩ orĩ ndeka mũno makĩria gĩikaro kĩrĩ oho so nĩ amakire mũno akorwo he ũndũ ũramakirie Gacathi ugaga andũ matimakaga anjĩrire brother rĩu ngoma cinjũragia kĩ na ngĩmũhe namba yaku nĩgetha mwaranĩrie no unfortunately akũhũragĩra wĩ deliverance na nĩwe kanjĩre andũ nĩ andũ aingĩ mũno matarakũnyita maita marĩa mothe reverend ndonekanaga Tuesday na Friday akoragwo deliverance Saturday ndũngĩmwĩhoka mũno na Sunday ũguo thikũ iria tũmũheanĩte nĩ Monday na Wednesday kũhũra thimũ no na tugĩte ũguo rĩ nĩ kũrĩ andũ matũmanaga tũitũka deliver kwao rĩu ta imagine watũmwo Wednesday ũguo ndũkuoya thimũ Wednesday no nyita ũguo kuonekana kĩ Monday na tondũ tũracabu thĩ yothe mũmenye nĩ thĩ yothe ũguo we waga kũmũnyita kũrĩ ũngĩ ũmũnyitire nawe rũciũ nĩ ũkamũnyita ũguo ndũkoiga ndoyaga maita marĩa tũcemanagia nawe nginya wĩ nyũmba ngoragwo ũkĩaria na thimũ ũguo ndĩmwĩra nĩ woyaga thimũ hau ndoiga ngũtetera nĩnyonete andũ aingĩ mũno mokĩte inbox na rĩu thĩna wanyu nĩ ũmwe ndĩmwĩre thĩna wanyu nĩ mũrĩ gathĩna mũndũ ũmwe arenda kwaria ndagĩka 45 rĩu ndanjĩra ũngĩaria na andũ aigana mũthenya mũgima rĩ tarĩu bũrũri ira nĩguo njaragia na thimũ ira thimũ irahũrirwo akĩgĩkwĩra ũmenye ndĩrena bluetooth na ndĩrena na earphone ndĩkĩrĩte bluetooth na earphone tarĩu ũmenye rĩu ya WhatsApp yahũrwo na kĩrĩa tũ earphone tũtinĩke yahũrwo direct rĩu ĩno atirĩka ũkaria kĩ na tarĩu he ithaa rĩrarĩho cingĩranĩire inya ĩrĩingĩra direct ya WhatsApp ya imo na Messenger ũkũhe rĩkũ so mũtũkirĩrie tu mũthiĩ na mbere na kũgeria kũhũra otherwise ona niĩ ndĩ mũru mũno makĩria niĩ kwa sadicio ya gatondũ tarĩu ndĩ haha expect enjoy atĩa na rĩngĩ ũrĩa ũrahũra ndamenya ndĩ haha ũguo ekũnyarikia message mũhĩria mũkĩheana mathimũ mũtioyaga nginya rĩngĩ ũngĩarenda mũgũnda ũrendia mĩgũnda na ndwoyaga thimũ mũthia rĩu marĩ nĩ wabu nĩ kwĩtetera tondũ nĩ ndĩ ngoro hũthũ mũthia ndagwĩtetera atĩ kama mũkĩheanaga yaki rĩu nona Grace iga yake nĩ woire thank you tũingĩre ũhoro-inĩ wa rwai tondũ hĩndĩ ĩyo angĩ marehire thĩna mũno tũthiaririe cia rwai ũmũthĩ tũtingĩmatarĩtie yes rĩu bũrũthi rĩ nĩho nguga nyuma haha nĩgetha nyanjĩrĩrie nguga atĩrĩrĩ sister ũcio rũrĩa acokia ngatho mũno na ndĩrakena tondũ nĩ aheirwo link ĩno ona ngwĩciria hihi toka ona kĩnerorera haha tondũ nĩ link ona korwo gĩkũyũ mũno rĩ ũrĩa wakuĩte ũrĩa wahanĩte ta akua kana nĩ ũrĩkũ ũyũ wanjĩte nĩ ekũnjũraga na mũtumia ũrĩa wakuĩte nĩ egũkũraga haya nĩ ũcokire akĩona link nĩ ũkũnjĩraga ĩni atũmĩirwo link nĩ mũndũ eroreire ngwĩciria ndamenya nĩ rĩu no akiuma na guoya tondũ nĩ kũnjĩra mũkũnjia marenda njũragwo tondũ nĩ kĩũĩ information matiendaga ĩkinyio ngĩmwĩra aca
aiko wewe mwenye no agirie kunjira gukira mweri magikuraga ati ithio moko ya hinya ithio no imwe no kunjuraga magikuraga ati ne hinya uri kosi na reke guthe kibro tugioka karugona karo ingira thiri after immediately after tori no had us immediately in fact ni gwa hurire thimu atamba tuhoe ni ndo twarirukanie tondu twigire ta turiganirwo mwane mweke Kiko hoy. Mwathani we uteithio witu, we mwihoko witu, we kirigiriro. Nugeta andu uria wikaga. Nugeta andu uria muthamaki uhotanaga, nugeta andu wa hinya waku Ngai. No utumite tukorwo twi haha, nigetha muthamaki wari hamwe na ithui. Aya muthamaki maratwirorera ni ukwaria nao Mwathani. Ona ithuĩ tukiari haha ni uratuhuthira. Tutikwari muthamaki na ugi witu. No we tondu no we ugi thiini witu Mwathani uratuhotithia. Twatangatha muthamaki kaba thiini wa studio no Mwathani kaba nginya thiini wa nyumba citu. Kaba kuria andu othe twitanitio na utumenya Satan ndakenaga hindi ya maundu make maraheanwo na kuguurio nigetha amenyekane no wa maheni. Muthamaki twenda gutangatha guti mundu tukwaria haha mekuma andu aya thutha. Guti mundu tukwaria haha mekuhinyiria andu aya thutha. Thiini wa ritwa Jesu Kristo. Turie muthamaki hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Turie hinya wa mutharaba. Turie ukuri waku. Mwathani kuhuthira kuhutuka kwa rugendo ruru Mwathani na rwando ruru baba twatangatha ukuri waku. Tundikire andu aku ni megukurwo ni mekuohorwo nyumba ni kuohorwo. Mwathani na andu aku ni megucenjia. Jehova twandikire gutire manipulations ya ngoma na gutire maroho moru mekuona nginya riera riri in the name of Jesus Christ. Roho mutheru wa Ngai kanyaga kanoe twahe ututongorie kuma riu nigetha wigocithie no teo thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikie amen amen agikihore twari kihamba ithu na ngimaka muno ngiruga ati how comes twarikia kina hindo ndatumire nginya video how comes twarikia uboneka ati na hurira akijira muhunjia riu ni koru muno tando njiririe mwana wake akomet in fact immediately kuma kaida karia jirani enda akonithirete na ningikimonia ndagenithirite ni oroguo nduri kamundu aonirete no ngijikira ati hau thikire we hogu tunyitani ni moko na mawaifu tukucio we cried so you never assumed faruthi ni ndiaciumaga thikiriria haha muthikiriria na nigukuonete tukinyarwo nigukuonia ndiaciumaga tando kwina maundu dana assume in fact my brother adirikanagia hindi muhe ndaciumire mwimero wako kenyito no ne andu ndireka deliverance kihoera mundu ndira kuhoro wake horo wa rwai ngimuhoera ri mwimero wako kenyito na ndu mona tari thako andu muthaka na ndimono atwicire gete ndimono oguo ndira kuonania ati ndimono ati niki no ndira kuonania ati riri ti thako tondu kwi andu mahinyiriirio ta Satan huthagira ugi ngiassume nginjira we tukuonia we ngiassume na ngia kuhoya ngiciria oguo furuthi ndanyitirwo mumero thauti yakwe kiora completely ngikoro ndiaragia for how many days 3 days ngikondiraria ndiku ithatu na ndakoria ndiku ithatu ri riu umenye riu my brother ri nio ndatarageria uria mekuhoya nigetha kindu kiu githire riu ndiretie karatathi ngandika ngamera hoya iyo tondu mumura ko no nyitirwo ndingihota kwaria no andikire no njarikire na ndiku cigana ndiku ithatu kundekeria ndiku ithatu tekuhota kwaria mumura ko nyititwo na ni kaundu tu ndaciumire riu kuma hindi yo faruthi umuthi gutiri ndaciumaga kaba hoe mugambo wothe ndoguo ni kwaciuma mugambo wothe negative wa iguru riakwa kana iguru ria mwana kana iguru ria ministry kana iguru ndienda kwaciuma ndoguo iga no eke ungiassume ona tigo uguo no guga kwenda imuno riathikiririo guo cio mugambo ucio no ikinyanirio guo no tone twaragia ari kama koya mugambo ucio magakinyanirio uguo noguo mwori wothe negative arafu nigo kuonia tuga all negative words are curses meri yothe negative ya iguru riaku ni irumi na nigo kuonia mundu macio tondu turarika kuri andu maririo miario teo na ukahanika no ne maciumite no kiro atiri ndukarugamia kihiko ugicira no roguo ugeciria waranjira witau kwanja tiga uguo kihiko kari giaku kwanja tiga uguo ndingirugamia tena muthuruka niguo nyendete ugacoka uri mukona wa menwo ukona gwithira mweri umwe ni mwanje kuhingicana so ndingera kwaci koguo ndiassume tonyitire moko no mawe futa tukihotithia mugambo ucio kana ni makani maheni reke tuhoe tondu mahoya macio ri matikurira but niko ringa kwira ndiko kinya kahinda nginya nake akirwara na mwanake akirwara serious uri ari madam ucio yes mwanake arorire serious tondu akomire nginya thiftari that 1 week after inywe kuhoya riu umenye ugane kuraga mwana witu na my wife no instead ri we na mwana wake makirwara na mwana iko thiftari na riu kire ru ahuragira ri au maita thiftari kurura akijira mundu muru muno we
Ke hudere ki to ramya no go tumiro link to ne ke hudagira amu atiri you are bad omen ajita bad omen ngimura ni ndi mundu mwega muno to ni ndingenda okue o ndingenda nyumba yaku mundu muno mwakue to tore tutangathe muoyo na nigetha honoke na bũrũri reke ngwire ndamũria ũndũ ũyũ ũmwe ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie ũmenye ndĩramahoya ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie hoya ndĩramũtũrĩnaga kuga amen akanjĩra oge amen nĩkĩ na kũu gũtiugagwo amen so ngĩmwĩra ndĩrenda tũtikanĩrie ũndũ ũyũ ũmwe na nĩguo rĩkana ndakũhũrĩire thimũ ngĩkwĩra haha ũrĩa ũkahana ngĩmwĩra reke tũtikanĩrie ũndũ ũyũ ũmwe ũnjĩtĩkĩrie hoera mwana ũcio ahona ũke mwena wakwa nĩngũririkana aga kuhona basi ndugoke na ngimura toro uguo ni ndire tutikanirie thaa ici twahoya thaa ici ndagitari ukuhurira thimu ndararia mwana hindi iyo ndagitari ukuhurira thimu mwana ni anjia kwaria na wewe umugire ai reto jogi anika ngimura niguo na nyona the conversation iyo yothe yes immediately after that ni atikirie kiuga ndikuga amen ngimura ni afatana amen yaku iguru ni rani baki na iguru ni baki ni uguo ngihoya ngira mwathani wo turaginya tena tene o nigetha akumenye mwana ucio wake ndeke ahone thibitari na mwathani tugirikia kwari haha agikinya mucie ahuriro thimwero mwana ni ahona na mugire na akirikia akijira ngimura ni uguo rega thimu thie mucie okinya mucie ri ukuhurwo ni ndagitari thimu wiro ni ahona na mugire nawe witikie ngai wakwa to ni ahonia ngithe mutiremetwo nginyarie na okire na thi lemitieri faruthi hindi niguo twaragia na twareke kwari nawe immediately after kindo kithano kihurira kiria kiama kiri mundu ro waririe tiwe ni mwana kana ko kajirire hello reverend kana gakiari wow agicoka nake ngigo makendete na muthuru wake na harutha akijira in fact ahire rito na ngeno tiko heritwa ajitire rito ria Bible ajitire wewe ni mwana wa Mungu wewe ni mwana wa Mungu wewe ugu ni wajiri wewe ni mwana wewe igere ria ukuraga tigo uguo ndari kinya muthuru wake muthuru wake kare muno tiro thank you reverend thank you genete muno niki akijira tiriri in fact kinya mutha njiraga ngai uri wahonirie mwana wakwa niwe ngwenda faruthi na kiria gatumire tikire tuhoe to ndakurire kinya mukiria huthagira nigetha orage mundu na kio kinya mukiu kiria arageria ndukarigano ne tukionete kinyamo kiu kiria arageria kiria arageria kiombo kiria kia ndegwa kiria arageria nigetha kiria kiambirie gutheruka nigetha ete susu wao nigetha oke nigetha empower kiombo iki kia ndundu ino menya ni kia evaporate kiura agie atheta nyumba nginyo muthu gitiria ko yathire agie thire nyumba agikiaga ni kia evaporate turari horo wa last week maithe twari horo wa last week tiro atene no ni ro last week kiomboka ru ajiroge tiriri kiombukire ku ru aria kindo mwere ari hani ho ugwati wari mamuraga ati kiombukire gikingira nda ya mwana nikio mwana tereigwa ngimona ni mahendi ti kuheni kwenderio guoya niguo urenderio kinyamo kiu twahoire gitingikara ku ringi ni twakingatire gite akome na hinya na magicokie iyo kome na hinya magicokie matingicokia bũrũri ndamũrutithirie wĩra no mĩro ndamũrire nĩ maguta marĩkũ wĩna moko onakorwo nĩ makacuku nĩ mũingĩ ahoire ti maguta mariga ciama aca ndona maguta marĩa mekũmĩ namo akĩnjĩe na maoribu-rĩ makũruga ngĩmwĩra gaya wĩkĩre gacuba-inĩ hĩndĩ ĩyo mĩhe thimũ-inĩ ndĩrahoera maguta macio kuma hau ngwĩre ũrĩa ũgwĩka ngĩhoera maguta macio rĩu akĩna guoya tondũ nĩanjĩraga atĩ rĩu nĩaramaka tondũ ndamenyera gũgũthiĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ũrakĩmaka atĩa kĩongo gĩkĩ-rĩ gĩthiĩ gĩtiũra na gĩthiĩ gĩtiũmbũka ũgĩcoka make atĩa no menya ndamwĩrire maguta macio ndamũhoera hena maguta marehagwo kuma kũrĩa ũthamaki-inĩ wao wa mbĩrĩra-inĩ cuba cigana mũgwanja ici nĩcio ahũthagĩra kuhaka nyamũ ici na kwehaka matũ na kwehaka haha matũ nigetha maintain communication ya kũrĩa ũthiũ nigetha ũngĩmwona ũkamwenda na tũtũ ũrĩ akehaka nyamũ-inĩ canga-inĩ ici nigetha at least rĩ igathiĩ na mbere gũkorwo na kĩrĩa na power ngĩmwĩra maguta macio ndĩrenda tũmathũkangie maguta mamba ndakũhoera rĩ wĩhake guoko thiĩ hutie cuba icio mũgwanja na maguta macio okorwo mena hinya rĩ magũ strike thiĩ kĩhutie mbere ya kerĩ
ya gatano nä inainaga kä njä ra nä aretigä ra tondå no te kå rikia må gwanja hota kå gwa kä njä ra må njä rå niä ndagwa statement yanjä raga ni aiko nä ngå kua no ahonokia mwana wakwa ona ndakwo mwana no ahonokia kä hutia nginya akä ya må gwanja nä mwana warä kia ona maguta macio rä ngä wä hake guoko kä ongo-inä kä rä a rä kä andundu rä thiä ho kä njä kwanja nä kä ra må rona maitho kä garå rä gä tie gå korora kä rorie na kå rä gä tie gå korora ithå kä nyamå kä wa andå aiko ithiä ta tå tinda tå rä tå rona gä kä haå ra narä we ino ndå ngä hota gå kä rora å guo ndå ngä hota å thiaga gå kä rora å ta kä ra kwanja å menya tandå we nä connected na those powers rä kå rä u akä ona nä maitho biå å menya å menya kä u anjä rie nä kä o kä å mbå kaga kä rä a kä angenirie må no kä u atä nä kä orire kä å mbå kä kä akå mbå ka amakire må no kä menya nä gwathå ka å rä a akä ira akä mbå gä tirä kä a mici kå mbå ka ona rä mwe akä ra akä mbå ke gä goka å kä igua to wahutio å kä igua karuo haha nä igua andå makiuga tarä he kazini yakwa na korwo nä tarä u yakuire athire barabara-inä akä igua taringwo nä kä ndå kuma hå yake kä imba agä kua so kå rä andå mathiaga makä igua ta maringwo nä kä ndå anjä ra atä ä yo matå maga we mwenyewe atå maga ä gå kega kå ringwo we å kä igua ruo ndå kä igua twaringwo å kä igua ruo ona igua twaringwo from there å kanyitwo nä må rimå å tagathira no kå rage rä u agerie gå kä ra kä å mbå ke kiume hau metha-inä gä å ke kä ngorä gä kerega ngä må ra gä tingä å ka gä thiä kå gä tingä å ka gå tirä kå ndå kä ngä thiä rä u ngä må ra thiä kä hutia na maguta harä a nä ninaga ngä må ra gä tingä gwä ka å ndå maithä akä hutia maguta marendia kä hutia ngä må ra nä å guo watigia thabarä ä rä kå ä mwe barå thabarä ä yo arä nditå nä o maguta marä a makoru meka atä ahutie canga ici canga ä rä ugaga ndetä kä rä tio kå mä ruta tiga kå ruta ä yo nä kä å gä tå mä ke magahå rä re nä getha rä rä thiä mbä rä menya hå ragä ra thiä mbä rä ra-inä ya coco wao ona ahå rage nä getha thiä mbä rä-inä ya coco wao nä getha mbä rä-inä ya coco wao rä thiä thaithe coco wao na thä nje mbå ri cigana ithano tondå nä guo rä two etwo nä athuri angä nä kwenda gå kä mogotata matirä heire thiä thä nje mbå ri ithano nä getha njarie na roho wa coco wao mbä rä ra-inä nä getha ndä å thaithe okä å må rä harä hä rä nyamå ici itige kå må rä a tondå nä ramwä kä ra ironda ngä må ra cihutie na maguta macio hau akenja ndä na thä na tondå nä menyerete ciaka maguta rä ikona tarä maguta marä ahaka aya kä haka ngä må ra u nä å guo ndenda tå cirute akä ra må njeta tingä ngä må ra kå ndå rute kä igå gwä ka å ndå yarä ndani akwa kwendeirie guoya wonaga å gä kua ngä må ra ruta by the way agä thiä gwä ka atä å guo agä ciruta aruta å cio ngä må ra ingä ra hau metha kä ingä ra hau metha-inä kä må hunjia nä å gå ru niä ndakoria å horo waku ngä må ra ndå rakua akä ingä ra hau metha-inä ngä må ra haka maguta marä a rä ngä cihutie reke ndä cihoere barå thi nginya thaa ici tå raria ndarä acicokia nä acirutire ngä mwä ra rä u harä a watigarä no kumbå ra jesu hoä harä rä yakwa kä njä tiga ngå ndengeria må hunjia nä å randengeria må no ngä mwä ra kä rä gä gå tå ma andå matiga gå nä å guo mathä two akä gianire no må thenya å ngä nä etä kä rire må thenya å ngä nä etä kä rire ngä må cokerithia mwathani tongoria roho wakwa meciria makwa mwä ro wakwa kana akä menyaga atä hena makita munyä te ena makcia nyoke kä rä two mwä iramonita rä u ona mwaka å guo wothe onaika macio mothe hena cio no nginya ciherio itangä herio no gå strike bå rå thikä tå thiä na rwai tå gathiä na mbere hau hangä tå coke haha rwai but right now tå rä arata nake ona thaa ici ndeka to ndamå tå mä ra macia baibu må ndå warega gå thä nja mbå rä ngire nä egå kå raga rä u må rä arata ĩni kwanja rä u tiga å guo rä u arangenia må no ta rä u raici twaria nake rå cinä ro kå njä ra ni ngai waku ndingä thaka nake ngai å ngä ndingä thaka nake ona å tuko nä iramå henetie harä iramå henetie akä kä tå mä kä rä kä tå ma ndå ngä hota kebasi nä wa mothamaki merä nä iramå henetie atä kä tå mä kä rä tå tangä mohota nä wa mothamaki maya nä wa mwena witå wakwa ngoma kabisa na nä wa mwena wakwa ngai kabisa å guo rä atä o ti hĩndĩ ũngĩkorwo wako mwena wa kĩrĩa kabisa na mwena wa kĩrĩa kabisa either ũkorwo kwa ngoma kabisa no ndũgĩkorwo kwa ngai kabisa na Biblia nĩ roiga either hehe kana hiyo that's the point no ati tũtingĩmũhota kĩmona hau na kĩguo mangĩhota makĩria rĩu atĩ magĩrĩire kũmũhe nĩkĩo ndũngĩmũhota ta andũ no mwena witũ mũno na mwena ũrĩa ũngĩ rĩu kĩrĩa kĩrangenirie barũthi
Nĩ atĩ rĩu nĩ tũraria, rĩu ndĩhota kũmũtũmĩra. Ũguo rĩ, that means atĩ ona mũndũ aikorwo kũraihu atĩa no atuĩke delivered. Taiko nĩ ũrahoera kĩndũ gĩkũu no ndũgacenjia rĩ. Na ndũkariganĩrwo hatirĩ handũ tũmũigĩrĩre guoko. Tũtiranĩte nakĩo thiĩ guoko. Ũguo thaa icio ti kũigĩrĩrwo guoko. In fact njĩra atĩrĩrĩ mũhunjia rĩ, atĩ ni no nyende ũnjigĩrĩre guoko. Ndemu na no gũrĩa kũhoera nĩ ndĩra kũigĩrĩra. Ta torero rigĩrwo guoko physically nĩ igũrũ nginya guoko harĩ ũrĩ. Tũtihatia tũmũigĩrĩre guoko. No guo tũrahoya thimũ-inĩ ene kũu Ngai akamũhũra. Rĩu nĩ aramenya Ngai. Matuga thaa ici statement kwa jagi agweta yagenia aja mũhunjia agenia mũno tondũ nĩũraregire mbeca ciakwa. Mũthenya nĩgetha mũcokorithie gono karĩ okire kĩnjendera gũtũma taithi. Tũma taithi henya atĩ na kĩmũranĩki. Ona takĩ watuĩka mũhunjia wake na nĩ kũmũhoera wa mũhoera. Andugire. Rũrĩa wewe harĩ na magirio marothio maya ndĩraka. Rĩrĩa mathara mbeca we. Rĩu na gataithi gake ti kũru. Ti kũru gataithi. Kenda kamanjika. No nawe hau no gũkũnyitĩra. Ti gũkuo. That statement ile njĩra thaa ici nyandĩkĩra thaa ici ile. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma nyende Ngai waku. Na ũngenie. Tũrĩ ta maya mbia. Iyo nĩ statement ũcio thaa ici. In fact ndakĩmwĩra thaa ici ndamwe ndaingĩra kĩrĩa. Ndagira gũkũ wa barothi. Ina menya nĩakwo nĩ wamũheire thimũ yakwa we. No mweri atĩ niĩ nĩ ndĩraheanire namba ya rĩmwe. Ũguo nĩ akorete inbox ingĩmũhe. Ona to Ngai. Nĩ akĩnjĩrĩgĩrĩre kũnjũraga rĩ. Ona ndagĩka kĩrĩa ũkũraga we. Nĩguo support wĩra waku. Nĩ mbeca ũgĩeta gũthirwo nacio. Ũguo mbeca ciothe ũtũmagĩrwo. Kwanja nĩ hau. Ũtũmĩrwo na M-Pesa. Yes. Arĩria mbeca icio na kwanja barothi reke ngũrĩa haha. Wĩta andũ kwenda mũndũ ũngĩrutĩra ha gũ-support. Atĩ barothi nĩ arekera mwega mũno ngĩmũgũrĩra kamera. Na no menya mbeca icio mũndũ ũcio kana akũgũrĩra nĩgetha curunje maũndũ maku. In fact we mwenyewe athirire wega mũno. Nĩguo aranjĩra atĩa? Atĩ arenda atũme mbeca. Ona tuogienie nake ntando wa mbia. Ende gũtũma mbeca. Imũtigana mbeca. Tũrĩkie maũndũ ma mothe rĩ, mbeca nĩ ũkaruta. In fact nginya twĩtanĩtie nake. Ngĩmwĩra no ũrenda gũteithia kana ndũrenda. Itaũni ndigure nĩ tũgianire were na mbeca. In fact nginya ngĩmũhĩngĩca. Akĩnjĩra tũma akaunti. Ngĩmwĩra ndũrĩ mũũgĩ. Hera-inĩ ĩngĩ itahũthagĩra mũno. Ngĩmwĩra nĩ mbeca ũrenda gũtũma ikia M-Pesa-inĩ hau. Akĩrega. Rĩu ũmenye ngĩona haha ndahota kũmũhe akaunti ya kanitha. Tondũ we arakwĩra meaning ya gũtũma mbeca ũguo na ihenya nĩ kĩmera. Ndatĩ connect na ota ya gwakwa. No niĩ na niĩ rĩ, barothi nĩ ngũkũra haha thĩinĩ wa rũgano rũrũ ndĩrakũhe rĩ. Ndĩkũrĩ twatongire mũno. Ndĩkũra barothi nĩ mũndũ mũtongu mũno. Nĩ tondũ mbeca iria twakĩendagia nginya mahiga. Kana akaunti ĩkorwo gwĩra ona ĩra reflect 300 million. 300,000 million. Ingĩra kesi-inĩ citarĩ wenjaga. Na rĩu thikĩrĩria, no ngĩcoka kũrĩ Alice ũrĩa ndamenyire ũmũthĩ. Ũmenye ũrĩa watũtũmagĩra mbeca rĩ. Tũta wĩra nake rĩ. Nĩ atũmaga mbeca, ũmenya wayaga mbeca ciake. Na mbeca ciake nĩ acirutĩire first born igongona. Agathĩnja first born wake na akamũruta igongona. Arafu mbeca icio gĩcoka gĩtũtũme, koguo already mbeca icio cina kĩgongona kĩũru. Cingĩra akaunti-inĩ ya kũhingithagia akaunti, ndĩngĩruta wĩra. Rĩu koguo ndingĩrendire ũyũ atũme mbeca akaunti-inĩ ya kanitha, na nĩho tũruta mbeca cia mwako iria andũ maratũsupport nacio, ĩngĩcoka ĩhingwo, tũgoka na kĩna nĩ tũkomborire horo. Rĩu niĩ ndendaga atũme kĩ? Tondũ ona ngĩtũmĩra ha M-Pesa-inĩ, ngoya mbeca iria, ndĩcihoere. Ona kabu icio cia mbere wa gũtũma, ndĩcitware kũrĩ ciana cia ndigwa. So tatera atĩrĩrĩ, we mwenyewe akiuga korwo nĩ wetĩkĩrire gũtũmĩre mbeca in the first place ona mũtekĩte maũndũ macio. Akĩnyita. Aranjĩra wega mũno. Anjĩra harĩa wandoreirie nĩ kũrega mbia. Na ndũkariganĩrwo. Na hanĩo ndonire nĩ wega. Na njĩra hujĩra mũranjĩra ũrĩa tafadhali. Tiga gũteng'erera mbia, tiga tamaa ya mbeca. Nĩ tondũ mũndũ no oke na sign metemenya nĩ wendete mbeca. Akwĩgĩce na mbeca. He ũndũ anjĩrire. In fact rĩu ndĩambere njĩra atĩ ũrenda mbeca cigana ũtanandeithia. Barothi tatu akorwo na tamaa ya mbeca. Ingĩamũrire ndũmĩra 100 kana 200. 200 mathũkie destiny yakwa, mathũkie maũndũ makwa mothe. Korwo nĩ ndetĩkĩrire. Na njĩri harĩa wandoreirie nĩ kũrega mbeca. Rĩu ningĩ nĩ gwakinya kahinda, ona ndimũhoithĩtie ihũa rĩa greenhouse, maki icio ndicimunyũrĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ, na still nĩenda gũtũma mbeca. How now? Mbeca icio cikĩrĩ na magongona ciake. Yani ihenya rĩa gũtũma na ũtirĩ mbeca ciothe. Na ndũkariganĩrwo nĩ anjirĩte kĩambĩrĩria nĩ makanĩtio kũneana mbeca thĩinĩ wa organization. Na niĩ ndanamagĩra statement ciake wega mũno. Koguo ndingĩhĩngĩca. Koguo tie ndingĩtigĩria mbeca. Na ciĩke rũndo kega.
Nĩ mũndũ ũngĩruta ndare ruta mbeca ketha taithi ona ngira kĩgure mbeca ciothe nĩ kwenda kũruta taithi rĩ akĩrĩ mbeca nyingĩ no nginya thaa ici ndĩragire taithi yake reke tombe tutiri ũhoro ũyũ wambe honoke na harĩ na magerio maingĩ mũno barothi na wambe mũthima kana nĩ aingĩra system -inĩ tandũ wahota gũkorwo ndaingĩrĩte akonine na mbeca icio niĩ ngĩũĩ andũ aingĩ manahũthĩra ona hunjia twana kĩigua by the way ona tũrĩ kĩigua nginya hunjia nene manetwo mbeca icio gatũma marware so no wega mbeca ciothe ũrameo na nĩ mũndũ ũtoĩ kwenye ici huo mũndũ nĩ atũmĩrwo no wega ũmenye mbeca icio na bũrũri tondũ nĩ mũteithagia andũ mũno ti andũ othe mateithagia mbia haha mamumanĩte na kwĩ Ngai aca kwĩna mũndũ ũngĩtũma na assignment na magogona maingĩ na ũkorwo wanyita mbeca icio hurunjũke ũkorwo wanyita mbeca icio nĩgetha ũthire so ũcio nĩ nderutire mũno bũrũri ndakũrire nĩ mũndũ twahoyagĩra twamũhoera kĩrĩa gĩtũmĩte tũthĩne twaga nginya ciringi 10 nginya cia kũrĩa atũrire nĩ okĩte kanitha-inĩ akiona ciringi 10 cigwĩte kũu thĩ agĩcioya agĩthiĩ agĩcikĩra nyũngũ-inĩ marĩa andũ atano itekũgweta we na andũ angĩ anene mũno nginya thĩ anene tangĩgweta rĩtwa haha magĩtinia moko thakame marĩa acio atano magĩitĩria thakame hau nyũngũ-inĩ magĩitĩria mbeca iria magĩcoka makĩria nyũngũ ĩyo makĩmwĩra ndĩgetĩkĩre tũthereme ndaka bũrũri twaharire ndaharire tigo gondo mathakaga ndetha ciringi 10 kũmuci kana he handũ ingĩona cia kũrĩa ũyũ tũngĩcoka gũka gũtũhe story ici haha nĩho atũrire maũndũ ma mothe agĩtũra kĩndũ mwĩrĩ aikoni mwenda gũtũhe bũrũri wa Kenya atũrire Kenya he maroho merĩ mathamakaga na bũrũri-inĩ kwenda mũndũ wothe atũthikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera manyite agĩtũra he maroho merĩ mathamakaga Kenya roho wa kĩng'ang'i na roho wa Queen of Heaven maroho merĩ na mwe Queen of Heaven nĩ ũmwe thĩ ng'ima aikaraga rĩera-inĩ thĩinĩ wa second heaven na wĩra wake rĩ nĩ ngũkwĩra wĩra wake nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ atũrire wĩra wake nĩ ũrĩkũ agĩtwĩra maroho macio nĩ moru mũno twakinya hau nĩ ngũkwĩra so agĩtwĩra roho ũyũ ũmenye Queen of Heaven ũikaraga harĩa hĩndĩ ya wahoya haha thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ kuoneka ta he kĩmũtũrirũ nĩ ta gũthiĩ nginya kĩ mona tarĩ kĩmũtũrirũ so mahoya maitũ rĩ matũrĩkanagĩria hau mathiĩte so angĩkorwo wĩ mũhoi mũno o ũrĩa ũrahoya rĩ mahoya mambataga tarĩ ndogo koguo daimoni cikona mahoya mahana tarĩ ndogo mathiĩte koguo the more wahoya icenjagia ndogo igatuĩka mwaki koguo na daimoni nĩ ingĩgeria citingĩnyita mahoya maku na nĩkĩo twĩraga andũ wahoya mũthĩ tiga kũnoga to no hoya mũthĩ kanjie gũkuma gatogo arabu kwame nĩ ũguo tũhoya twaku nĩ twagirĩrĩrio nĩkĩ nĩ tondũ nahoya no the more wahoya mahoya macio mumaga ndogo magatuĩka mwaki so koguo ona mageria kũhinga matingĩhota na Queen of Heaven ũmenye nĩ agwetetwo nginya thĩinĩ wa Biblia in the book of Jeremiah nĩ agwetetwo mũno na maũndũ maingĩ mũno tũkinya hau tũkũmuonia acoka tũra atĩrĩrĩ roho ũyũ wa kĩng'ang'i gwĩtagwo Leviathan nĩ mũgwete thĩinĩ wa Biblia nĩ mũru mũno actually nĩguo thamakaga Kenya na bũrũri agĩtwĩra tiritano mwathiaga rwai mena ma MP na andũ anene mũno thirikari-inĩ na agĩtũra marĩtwa mao agĩtũra mathiaga rwai kĩmũrĩ rwai mũthiaga agĩtũra twendete rwai sewage mũno nĩwe sewage ya rwai mendete sewage ya rwai mũno agĩtũra sewage ya rwai rĩ nĩkuo kĩng'ang'i gĩkĩ gĩikaraga gĩkĩ gĩthamakaga Kenya na ndakwĩra bũrũri gĩtithamakaga Kenya ndakwĩra kĩng'ang'i gĩkĩ nona nyandĩkĩte haha gĩkontrolaga Uganda gĩakontrol Uganda Congo then Ethiopia na larger part of Sudan na nĩ kĩu thĩinĩ wa kĩng'ang'i kĩu rĩ nĩ kĩng'ang'i ũyũ ũrona nĩ kĩng'ang'i thĩinĩ wa kĩng'ang'i kĩu rĩ kĩ daimono milioni 9 that's it thĩinĩ wa kĩng'ang'i kĩu na kĩng'ang'i kĩu rĩ masonic yothe rĩ na red magic rĩ na andũ othe maingĩrĩte kwa ngoma rĩ mathiaga gũkĩinamĩrĩra ndĩrari horo rwai na gĩikaraga gĩko-inĩ rwai sewage-inĩ ĩyo na ũgĩthiĩ kwaria nakĩo nĩ gĩtũmaga ũngĩrora haha nĩ nyandĩkĩte haha it can make someone rich or poor according to sacrifices than one of us agĩtwĩra tũgĩthiĩ kũrĩa rwai in fact atũrĩtirĩte rĩmwe tũtũmĩre kĩng'ang'i kĩu na nĩ ngũkuonete tondũ nĩ gĩceragĩra andũ kĩng'ang'i kĩu nginya ũtukũ hĩndĩ makomete nĩ ngũkuonio ũrĩa gĩceragĩra andũ agĩtũra mathiĩ kũrĩa rwai rĩ ndũngĩathire kũrĩa kĩng'ang'i kĩu kĩendete igongona rĩa andũ gĩtiendete indo kĩendete human sacrifices wakĩrutĩra human sacrifices nĩ wĩtĩkĩrĩkaga kũrĩ kĩng'ang'i kĩu
kĩng'ang'i kĩu as long as no aruta mũndũ na mũno kĩng'ang'i kĩu kĩendete tũhuno na nĩkĩo tũrire he level kinyaga ya Masonic na ma Satanist level icio matiendete kũhũthĩra trust nĩguo tũrire atũrĩ level matiendete trust tũmenda mũndũ nĩgetha angĩenda nĩgetha ndeo yathiĩ mĩeri igana ona mamĩrute mamĩoe rĩu kana kau mendete kana gatarĩ gakinyu no nĩkĩo nda nyingĩ ciambagia kũrĩa mwana akuhĩrĩria gũciarwo kana ĩrĩa cia kuma mĩeri 5 gũthiĩ nginya mĩeri 8 bũrũri ndikuguo nĩgetha thũkie kĩrĩa no nĩ tũgwĩtĩire mathibitarĩ kadhaa atũra thibitarĩ mũna twĩ mandagĩtarĩ kũu arĩa ona mahakikishaga nĩ matũnengera twana tũu in fact gĩtũrire ta thibitarĩ fulani agĩtũra ta thibitarĩ no rĩ twĩ ndagĩtarĩ igana ona nĩ moyaga twana magakwĩra gaku nĩ gakua no nĩ ithuĩ manengera makarĩhwo nĩgetha manene twana tũu tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ nenda gũthiĩ kũrĩa Rwai na menya wathiĩ Rwai rĩ kĩng'ang'i kĩu rĩ hena rũmĩ rwakĩo rũrĩa rwakĩo rĩ rũganĩtio maita merĩ rwa kũhutia guoko nĩ gũtongaga kono nĩũrenda mbeca kana kono nĩũrenda favor kana kono nĩũrenda gũtuĩka ta mũtongoria kono nĩũrenda gũcagũrwo kũndũ fulani ũkahutia no rũngĩkũhutia haha thithi nĩ discipline in fact nĩ kĩhũthĩkaga nĩ tondũ mũndũ rwaheo na assignment cia ngoma aga kũhingia nĩkĩo kĩhũthĩka we mwenyewe gũkũhinyĩrĩria so kĩng'ang'i kĩu gĩikaraga cimĩnji-inĩ ĩrĩa ya Rwai na gĩtũra kĩng'ang'i kĩu kĩna ndaimono icio ciothe na kũu nĩkuo mathiaga tũthiaga tũrĩ andũ aingĩ mũno kũgĩra mahinya tondũ thĩinĩ wa demonic coven kĩng'ang'i kĩu nĩ gĩthiaga meetings cia ngoma na gĩkaheana nginya issues gĩkĩra mũndũ mũbatiĩ gwĩka ũũ gĩkũreka hena mbara maũndũ marĩa ũgwĩka na kĩng'ang'i gĩkĩ nĩ kĩũru mũno in fact twĩraga gũtirĩ daimono stubborn ta kĩng'ang'i gĩkĩ na thikĩrĩ barũthi atũrire nĩgetha mũndũ etĩkĩrĩke kũrĩa wathiĩ na kana karĩa wakinya harĩa nja ũheagwo ngothi ĩngĩ ũkaheo ngothi ta ya kĩng'ang'i nĩgetha ũhote kũingĩra na thĩinĩ sewage-inĩ ĩyo nĩgetha mũthiĩ mũmiti na kũu thĩinĩ mũgĩe na meeting kũu sewage-inĩ thĩinĩ nĩgetha warĩkia ũcoke umĩre daici tũraria in fact tũrĩ hĩndĩ ya gĩthurano ingĩkorwo kĩ active mũno busy na thikĩrĩria atũri kĩng'ang'i gĩkĩ rĩ na gĩtagwo Leviathan ĩno nĩ kũgwetetwo Biblia-inĩ barũthi gĩkĩgwetetwo Biblia-inĩ ara maratũra ndwandĩke no thiĩ ũrore Biblia ndwandĩke thĩinĩ wa Job chapter number 41 verse number 1 thĩinĩ wa Isaiah chapter number 27 verse 1 oyothe thome na Psalms 74 verse number 14 kĩng'ang'i gĩkĩ gĩkĩrĩ kĩandĩke hau thĩinĩ wa Biblia Leviathan na in fact no gũkĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia kĩoperataga na ciongo mũgwanja kũrĩ andũ merũ wa marauga nĩ mwana wa kĩng'ang'i kĩu tĩria barũthi ngũhe ũhoro ũhane wago rĩu tũkĩmũria atĩrĩrĩ kĩng'ang'i gĩkĩ mũkĩhũthagĩra atĩa kwata gĩtĩ no tĩtirite rĩmwe tũmũtũmĩre kĩng'ang'i kĩu agĩtũra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrota kĩroto ũgĩteng'erio nĩ kĩng'ang'i tondũ kĩng'ang'i gĩgũteng'eragia is a spirit of Leviathan nĩ roho ũyũ wa Leviathan nĩ roho ũcio ũkoĩ wa kĩng'ang'i so ũngĩrota kĩroto ũrateng'erio nĩ kĩng'ang'i nĩ Leviathan iyo ĩragũteng'eria na nĩguo ndakwĩra nĩ cigana ti nyingĩ in fact kĩng'ang'i kĩu kĩngĩ gĩ Zanzibar atũrĩ kĩu kĩmũkĩrwo kĩu kĩngĩ gĩ Zanzibar we atũ information na gĩtũra nĩ cia empowered nĩgetha itũrage ndũkarigana bũrũri mũndũ ũtũraria nake agĩtũhe maũndũ maya nĩgetha tuke gũtarĩria rĩ ũũ nĩ mũndũ ndakwĩra we namba 3 gwa Saitani na ndũkarigana nĩ mũndũ wahetwo assignment ya kũhingia maũndũ ma Antichrist na ndakũrĩ hĩndĩ wengĩ handũ makĩona ta ithako Antichrist the Australia muoyo Antichrist nĩ mũndũ mũgima rĩu Antichrist ona nĩngĩra nginya atongoria na akarĩkia assignment na akauma kĩrĩa kĩte ndĩtĩkĩrĩtio gũka physical but spirit yake nĩ rauta wĩra no hĩndĩ ya gũka physical in fact atũrire atĩrĩrĩ na ndakũrire na ngenda gũthoma Bible mũno agĩtũra Antichrist aciarirwo America thikĩrĩria agĩtũra he mũtumia mũrũmu makomire na Saitani na akĩgĩa nda ya Saitani Antichrist agĩciarwo
Wathiĩ wathoma Bible ũkona ũrĩa Rome ĩrathĩtwo na Antichrist. Na bũrũri tondũ tũgũtũka gũtaria hĩndĩ ĩmwe haha andũ nĩ makamaka. Na thaa ici gĩtũra atĩ nĩ mũhithe Amerika na kwĩna assignment areka. Ndũkarigane no mũndũ ũratũtarĩria after kũgeria gũtũraga na akaremwo, after kũgeria kũraga andũ aitũ akaremwo, after kũgeria kũraga my mom, after kũgeria gũtũhĩngĩcania na my mom. Wait a minute, mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa twageragia twaragia ũhoro wake last time. Bũrũri njarĩtie ũhoro wa andũ aingĩ. Nĩ ndaririe mũndũ ũrĩa twarutaga he wa biacara. Ndari ũhoro wa biacara, yes, nĩ ũyũ. Ũcio wa biacara. Yes, wa mbeca iria Green Garnet na kĩrĩa. Yes. Rĩu tiga ũyũ mũneani. Ũyũ mũneori mũnene wao. Yei. Ũrĩa mũneani harĩa rĩ, ũrĩa twamũkũra rĩ, we nĩ ekũrega kũhonoka. Ũyũ warĩ gũkũ airport. Nĩaregire kũhonoka. Arega kũhonoka tohĩire agĩkua. Aya. Kĩgude maĩ bũrũri. Okay. No tithĩ twamũragire. Aca. Nĩ magongona make aheo assignment arega kũhingia rĩ agĩkua. Nĩ njũĩ andũ mekwanjia kũrĩa kwarĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũmenye nũ ũcio waku warutaga wĩra kũu. Tiga kũmaka. Nĩaregire kũhonoka we. Aya mahonoka rĩ, amahonokire marĩ ana. Rĩu njũrie ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩa waringĩkaga, ũrĩa mahoire akĩringĩka. Ũyũ nĩ ũrĩa twahoyaga athiĩ mĩcemanio akĩringĩka. Good. Aringĩka rĩ. Harĩa etĩkĩire kũhonoka nĩ ho amumbĩrĩire maũndũ ma that's it. Ti tũkũmũhoera. Bũrũri ndũbatiĩ gũthikĩrĩria mũndũ ũkĩmũhoera akĩaria. Tũkĩnjokere statement ĩyo tondũ ũnanyita. Angĩkorwo ndĩrakũhoera bũrũri haha, wanjie manifest. Ndibatiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa arauga. Ĩtũ wĩna matũhũ maingĩ mũno. Ona ti akĩringa ũrathira ngoma na no igũkũhĩngĩca ũrĩa ciana ũkĩra irake na hau atĩ njĩka ũũ atĩ ndigũthiĩ nĩgũthiĩ ngoma kate ũkũhenia mũndũ ũcio either mwarie nake mũtamũhoete mwarĩkie kũhoya rĩ ikara nake thĩ tũu tũrĩa wĩkaga testimony haha mũndũ ũcio rĩ tũrũkĩra ndũ wĩkaga testimony ateketwo deliverance nĩ akũhe story then arĩkie kũhoerwo mũũrie ciũria no ndũngĩthikĩria hakwĩra gĩtĩ nĩ cũcũ wa ndũma eko nĩ roho ndio ũkĩmũhoera eko nĩ cũcũ ũrenda angĩkorwo nĩ roho ũrenda mũgĩcana na cũcũ wanyu nĩ ũngĩkwĩra we rĩ mamu wanyu nĩ arathĩte ũkoroga ira ũgwĩtĩkia ũguo you cannot do that so noguo nĩguo ũyũ watwĩrire na in fact he hĩndĩ njĩkaga deliverance na bunjo tondũ tũrĩ hĩndĩ mangĩrehe kĩagago mũgĩka nginya deliverance harĩa no ngũkuonia tondũ spirit ĩno arĩa fetha ĩno nĩyo ndĩragũtarĩria makĩria na ngo nĩ ũrekaga tondũ haha ndĩamahe andũ megũtindĩka mũno Kenya mejoke harĩ fetha ngĩkora kũithania mũndũ maingĩ na mejoke harĩ fetha ĩno ya Rwai agĩtũra Kenya gĩkĩ kĩa Rwai barũthi nĩkĩo gĩkomandaga the territorial spirit cia Kenya o area nĩ rĩ territorial spirits okorwo nĩ Dandora rĩ kwĩ territory Dandora rĩ kwĩ maroho na mathamakaga kĩ in fact tũrire atĩrĩrĩ Dandora mahotaga kũ attack Dandora mũno nĩ tondũ wa harĩa hikagio dam site ĩyo hau tondũ ndaimono nĩ ciendete gĩko mũno in fact tũraga ũngĩthiĩ no approach andũ mendete gĩko menyere mũno mũkũ attack mũno nĩ ndaimono ciendete gĩko mũno na nĩkĩo ona nginya mũndũ hana ta gũrũka rĩ ndeyogaga in fact nginya ndĩro mathiĩte kũrĩa rĩ marithagio ndo mbuthu nyama iria mbuthu nĩcio marithagio atũra dam site ĩyo rĩ atĩ nĩ mahũthagĩra kũ attack in fact reke ngwĩre maugaga atĩ Dandora dam site ĩyo mamĩhũthagĩra as a demonic satellite ya ngoma nĩ tondũ andũ maruta nda ciao rĩ twana tũtũ maikagia kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu rĩu nao kuonania na thikĩrĩria ngwĩre ndũ barũthi na mũndũ wothe manyite nda yothe waruta nĩ sacrifice ũrutagĩra ngoma nda yothe waruta ũgũtukana nĩ ũkĩruta nda yothe waruta nĩ sacrifice ũrutagĩra ngoma nĩ irio ciake no amũhũnia aze Ngai atagĩtikĩrĩtie ũguo waruta ũguo empaga aikohe ndĩmũ nĩ kumaga thutha aikohe mũrimũ ũkumaga thutha aikohe magongona kwa nyuma na muma thutha o empowerga magongona macio nĩgetha makume thutha ũkamahe hinya nĩgetha makũhinyĩrĩrie through sacrifice waruta so ciana icio iteagwo kũndũ kũrĩa rĩ koguo Dandora hũthĩkaga tarĩ satellite koguo ngoma nĩ hota kũmonitor area ĩyo na nĩkĩo nginya ũmũthĩ akĩenda kũ attack mũndũrũme kũmũtũmĩra mũirĩtu the moment ma have sex
That's a sacrifice. Ngona riu waruta. Riu niyo mekwendaga. Sex is a sacrifice. Wona na mundu uguo kisha. Na kwanja ni njuru muno. Mundu turari horo wake. Ndetikiritie ukoma na mutumia wake. Mutumia wake ndakuria komana de muno cigana 13. Wetikiritie ukoma na Queen of Heaven. Only Queen of Heaven. Na tukariganirwo ni athirukaga Africa yothe ngima within 20 minutes. The guy was riding on a white horse in the word of the spirit. Area yo yenyewe no Antichrist ukamikarira Revelation 6 giona marathi ya white. No le wamikarire ari mundu wetu wa thayo. That's Antichrist. Tando Antichrist yagoka na marathi ya white. Nake tando haragiria Antichrist. In fact yagiturire meyoro ti meyoro yothe hanikaga guku ati ni Ngai urehaga. Ti mbura ciothe ciuraga ati ni Ngai uragia. Kwi mbura yuragio ni Queen of Heaven no hau ni nguka. Riu roho uyu wa king'ang'i ni uceragira andu kiroto-ini. Na bũrũri kĩng'ang'i gĩkĩ rĩ kĩrutaga maũndũ maigana na ngũkwĩra na andũ mathikĩrĩrie wega mũno. Number 1, nĩ ũtũmaga mũndũ atuĩke stubborn. Ũngĩona mũndũ stubborn, that's the spirit of Leviathan. Ona ũngĩgeria kũmwĩra atĩa kana mwana waku no ũngĩmwĩra atĩa, mwana nginya aramwa mamuone stubborn kabisa. Atũra spirit ĩno nĩyo ũtũmaga mũndũ atuĩke stubborn, the spirit of stubbornness. Nĩkĩ? Nĩ tondũ roho ũyũ nĩ mũũru mũno. In fact, roho ũyũ nĩ wa kĩroho mũndũ. Angĩkorwo nĩwendete gũthathaiya na nĩwendete kũhoya mahoya magathira. Utuma mahoya mathire completely. Tigana wokira kuhoya uracunga. Yes. Ukirie kuhoya and then kuri ithagathago nyingi ikoragwo mahoya-ini muno. Mahoya nga kucimwo no rene mametigirite muno. Tondu wataka utariu ni he ndio kinyo kigundo igwa kuhoya. Aha. Igwa wino thayo fulani wa kuhoya. Roho yo niguo rehaga rust. Roho yo operetaga na marine spirit. Marine spirit no water spirit. Water spirit iri ni maroho maria moka okoma na andu. Leviathan ni etumaga maroho maya moka okoma na andu tuko. Isi ya incubus na succubus. Niyo ikomanda gigacira thii. Niyo ikuheana information. Tando niyo agikuheana information na kugatha. Aikohe mundu na ku attack na ndaramenya maundu maku ni ekuria king'ang'i giki na kimwire. Tondu kiheanaga information. In fact, atoga ni kihuthikaga ku impose curses. Gikarwa konyuka na kwina kirumi, gigateithia mchawi. Especially red magic and black magic. In the kingdom of occult, there is black magic and red magic. Ndio kadariria what is red magic and what is black magic. Na nigatariria no ufufana itura faruthi. Umenye itura riri na red magic na black magic. How tutikinye. How ndio guria kiuria guria gadget ici roka ciandikitwo guo ri. Leo tukinya hau. Roho yo niguo korwo na andu na meteaga muno. Mweteo. No mundu wothe mweteo ni king'ang'i. In fact, githoma ibuku ria Ayubu mariko mugite atiriri niguo controlaga mweteo wothe. Koja ititwo king of pride, of all pride. Yes. Nikio gitumaga andu meigue pio kabisa ni king'ang'i giki. But hari ndera njuke bũrũri-inĩ haha gũtarĩrie. Agĩtũra thĩinĩ wa kĩng'ang'i gĩkĩ kĩrũa-inĩ thĩinĩ wakĩo nĩ kĩrĩ nyoka. Na nyoka ĩyo ĩtagwo python. Mũndũ wothe wanarota ũgĩteng'erio nĩ nyoka ĩrĩa yũmbũkaga, that's python. Na nyoka ĩyo ndĩtũmagwo nĩ mũganga. Mũganga atũma tũnyoka tũtũ tũngĩ twoka nyũmba. No tũnyoka tũtũ ndakora nyoka nyũmba. Ũcio nĩ mũganga ũtũmaga. No Leviathan ĩtũmaga nyoka ĩrĩa ya gũfly, ĩtagwo flying serpent. No taru niĩ mwenye twana nahũra na nyamũ ici ndĩ tohonaga deliverance barũthi-inĩ. Wekoraga we mwenyewe ũtukũ ũratengerio nĩ nyoka irombũka. Ati ũkĩrora mĩkora ĩ harĩa mbere yũmbũkĩte na ina magũrũ maigana merĩ. Nĩyo nĩ njũru mũno barũthi nyoka ĩyo ya python. Python nĩ kuhĩrie kuhana na dragon. No python iri. Python ni nyoka ĩrĩa rĩrĩ ndĩromaga mũndũ. Yukaga we mwenyewe akona nenda kũraga mũndũ ri. Yoka ĩgakwĩrigicĩria, ĩgakũnyua mĩrukĩ. Nĩyo ya operate na kairĩtu karĩa
ke Bibilia-inĩ. Actually githomo version ĩngĩ ya Bible gĩtĩrĩ cooperate na spirit of Python. The spirit of Python now is a spirit of divination. Python ĩyo nĩ heaga andũ ũhoro. Tondũ he andũ njũĩ twerirwo makona nyoka haha. Atĩ akĩaria ũguo ndagĩbatara kũrora handũ, nyoka ĩyo nĩyo mũteithagia. Ũũgĩ ũrĩa wa ũdaimono wa nyoka. Rĩu ithuĩ nĩguo mandĩko maugĩte mũgĩe ũgĩta nyamũ ya thĩ. Mwage ũruta ndutura ũgĩe ũũgĩ. So that wisdom ya gĩcaitani rĩ, the spirit nĩ ũthiaga kũrĩa, tondũ he mũtongoria ũmwe twerirwo ahetwo nyoka yake haha. Nyoka ĩyo nĩyo ya gũkũ Kenya. Gũkũ Kenya. Yeni. Ona kadha mararũgama nginya itĩ magacagũrwo. Bata kĩrĩ gũthiĩ kũrĩa nawe empower nawe kĩ atĩ ũkĩigua andũ ũrarũgama harĩa makũhũrĩra atĩ kana ũhũragĩrwo rũhĩ nginya ũtarĩ ũraria, nĩ ũngĩ ũraria no marahũra rũhĩ nĩgetha ũke warie. That's it. Turenda ũyũ. Nyoka ya ĩtagwo Python. Ĩyo nĩ flying serpent. Ũtukũ ũngĩenda kũmenya kana nĩ ũrarũa nayo, rĩu no ũrote ũgĩkora kanyoka ka nyũmba bũrũri kau nĩ kanyoka gatũmũnĩka mũganga karĩa gatirĩ na hinya kau. Ona korwo ndũbatiĩ gũkacima ti na hinya. Ĩno flying, don't joke. Kairĩtu gaka karabaũrũ nĩ tũĩ wĩ ndungata ya Ngai, na hĩndĩ ĩyo nĩ nyoka ĩno ĩraria. It is in the Bible, Act chapter number 16. Kakamwĩra nĩ tũĩ ndungata ya Ngai wĩ wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo nĩ tũĩ. Na Paũlũ akona anga nĩ Ngai. Kerwo ũguo akĩhĩtũka rĩa mbere. Rĩa kerĩ gakiuga ũguo nĩ tũkũĩ we wĩ ndungata akĩhĩtũka ũguo. Hai rĩngĩ boro gena acha gaka. Ona korwo nĩ kararia marĩ tiguo bũrũri gwakomire roho ũcio. Kumbe mandĩko mugĩte karĩ kahetwo hau wĩra kairĩtu kau gakĩhũthĩrwo nĩ roho ũyũ wa nyoka Python nĩgetha kaheanage information. Na nĩkĩo kwĩ andũ thaa ici they are diviners maheanaga information na mathiaga nginya gĩthaka-inĩ magathĩnja thungura ĩrorete magũrũ na thĩ nĩgetha kuma hau makanjia gũthiĩ na mbere gũtungata. Wahingũrwo ritho rĩa gatatũ rĩ ũgĩkĩragwo nginya nyoka ĩyo. Ona ũkĩrĩ andũ ũkona nyoka ĩyo nginya nĩ yacomoka. Tũi ndugure gĩkwĩra he mũtumia tũrahoyagĩra na ndĩramaka mũno. Aitagwo nĩ nyoka ikarĩtie ũguo ĩgoka haha ĩkamũita piũ ĩgacoka ĩkarehe kĩongo haha kanua-inĩ ũũ makarũa na ũũ ũnjĩre kana ndũngĩigua to kũgũrũka. Rĩu ona kĩrĩa kĩmakagia nĩ ũrĩa mũtumia ũramwĩkaga nĩ nyoka. Now it is the spirit of Python. Rĩu tũragatirĩre koguo thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ ndĩrenda ũthikĩrĩrie gastairo haha nĩho hamakirie. Leviathan ĩyo ĩrũai rĩ ĩna kĩ ĩna nyoka nĩ ĩtũmaga nyoka ĩyo ĩgoka. No nyoka ĩyo yoka gwaku he ũndũ wĩkaga ĩtigaga yatahĩka mbĩa. Koguo nyũmba kwa mũndũ ũrarũa na spirit of Python ũgakora kwĩ mbĩa itathiraga na itakuaga nĩ ndawa ihingie maũndũ ma matano ngũkwĩra barũthi. We Leviathan yarũaire ĩkorwo ĩna kĩ thĩinĩ nyoka ya Python. Na nyoka ya Python ĩgakorwo ĩna kĩ ĩna mbĩa thĩinĩ. Mbĩa yoka yatahĩkwo gwaku barũthi ũguo kĩndũ kĩa mbere ũkaga cast spells thĩinĩ wa tĩri wa gwaku. No guo aratũtarĩria ũgathahia tĩri wa gwaku. Koguo kũndũ guothe wathiĩ ũgĩkona nyũmba kũndũ kwĩna mbĩa itarakua tĩri wa kũu nĩ mũthahu. Ithahagia tĩri wa kũu. That's the first thing. Number 2, angĩkorwo kwĩna kĩrumi kĩanakorwo kwanyu mbĩa icio ikahũthĩka kũrũmĩrĩra kĩrumi kĩu. Mbĩa icio ndĩrarĩ horo wa mbĩa barũthi ĩheagwo ndawa itakuaga ikarĩa na ũkamĩona gĩgũthekera hwainĩ. Ũkagũra ndawa cia mĩthemba yothe ikarĩa na ũkamĩigua ĩgĩtheka hwainĩ. Ũngĩkona ũguo menya ciũkĩte kũ defile tĩri. Then number 2, kũrũmĩrĩra irumi cianakorwo kahũgũrũku. Then number 3, to bring poverty. No cũthĩrie andũ othe mbĩa icio itarakua ciramathumbũra mbia mang'ang'anaga nacio mũno. Niĩ ndakora ndarĩ hau tondũ akĩrĩ ho. Then maũndũ merĩ ciũkaga gwĩka igatũma kũndũ kũu angĩkorwo kona kĩgongona gĩa atumia aingĩ gĩcoke. Then thikĩrĩria ũnyui wa njohi ũingĩre mũciĩ. Angĩkorwo gũtiranyuo njohi mbĩa ici cioka ũguo no gũkwanjia kũnyuo nĩguo ciikaga. Then the last thing ciikaga nĩ gũ contaminate irio nĩgetha warĩa irio icio nĩ yaku ĩkaimba. Ũguo nĩguo Leviathan ĩtahĩkaga nyoka ĩkamĩtũma. Nyoka ndĩgũka physical.
ekuhuthira na no ni ugikarania na mbia ndugikarania na nyoka no ni ugikarania na mbia ndakwira Python ndio ka physical tukona Python hari ati gwaku physically tunyoka tutuonaga tu tutumitwo tu tikiria tu ni tomuganga iyo tumagonere afya dani iyo yoka ndiokaga kuwa tene gethe ati idira na bara spiritual then kire tigayeka ni gutahika mbia icio yatahika mbia icio cigikara ku karuta assignment iyo mbia icio ingire mu ni kurikia wira itigaga ciatahika na thikiriria ciatahika nyenje ndukari horo wa nyenje tondu kwaje he nyenje ucemanagia nayo nene ukarigu nyenje no ri hira naikara kundu kwina nyenje icio nene theri na nyenje yo iguaya ona taru mwero rai ni huyu ukicemana nyenje no nginya umiurage kangi ni ukaciuma gona gagathi no yo nene ungimiona Farothi ukicuthia ni nyandikite when rats are marikia cortices are seen they are vomited mbea icio ciathira guka nyenjira hana tiromboka na nyenje itathiraga ona ungita mundu wa guciura citithiraga ndiri kunyenje cia kawaida tombe tunyitane uguo cia kawaida cia horo dawa cikuaga hau no ungiona itarakua icio cihetwo assignment ici nya gukwira number 1 kindu kia mbere ni gukast spells to corrodes cikastaga spell ogwe-ini nigetha no ngithie interview ona kana uthie ku as long as wina nguo hutiro ni nyenje ukona mikosi kana umeneke kana wathi kuhingura wira na ikona igo mundu ekwira atiri ni njikira nguo na ndahingura wira ndina nguo iyo gutire makastoma mokaga aturaga kukoche cici itahikagwo ni mbea citigaga ciathukia nguo cigaka spell not only that cikarehe mirimu thiini wa nyumba especially kuri ciana ukona mirimu ingi tarathira kuri ciana nyenje icio iromboka itakuaga ikarehe mirimu then mark this ikahuthika kumakia andu tomenya ngoma ndage kuona atakomakite so ni huthika kumark that house ati ili kugioka kwa atakwo kana mtu aiweria ngenda kwa attack riu no kwa attack to ni cia mark that area na still no ihuthikaga contaminate food icio ni cio nyenje itakuaga ona ciekirwo dawa citura mucii citahikagwo ni mbia nyenje icio cingirwo mu ni kuhingia assignment ndenda hau gwega muno Ruthi niki ona nakatoma kile hai Anyo wale rio nyigio gaikara uguo karigo riu ri ndwatiga kuhuta no wahuna riu ni atia riu gweci maundu ma maingihire nginya mundu akarigo ne nako because some of these things uragweta mundu akona exactly yes for the Kenya ndakuriithia ndwana nyandigite ha Faruthi immediately ciuma iritumaga kire kiuma nyenje ciuma kire giokaga ni dinoho ukona mucikoro ka dinoho ikona madinoho magiridi baroka ni ndakoragwo ni dinoho nginya nyumba rutiga kanitha-ini nginya nyumba na in fact dinoho ici ni gutharira kumenya assignment yako haki ni nyandikite maundu matano number 1 is to track you ni tando wa wibwire ya dinoho ciuthikaga go track na information yothe muraria igatrackwo hau toguria daimono ndio guthoma meciria ugatrackwo na that information uguo nigo mahothaga gwika then ni huthikaga to cage igago cage na no ikorage through web ĩyo so igahuthika number 1 tuna kindu kia mbere ni go track then go cage with that web igago cage in that web then ikarehe ndiri thini wa maundu maku na igatuma uremwo ni kuhoya cio ni dino thini wa nyumba cio the kateni karuma haria efiadan eroi ina daimono milioni kenda thini wayo rwai eno imwe turari rwa rwai sewage ni thini dinoho na nikio ngikora nyumba nyingi citora na arama cia dinoho kwanje ukora arama ugacoka dinoho rwamea kuria thire eni ni kundaikara gwaturaga marama macio getha dinoho karigo kerake makire na erathi ona ndramenya net kurathi na mbere uramenya dinoho ri na mbombo ni ndio tofauti turone rwa mbombo ni uraruanirwo ruria rwa dinoho ri ruhana gatege kari ona kuri iguru gakimark gakamaki tagathiete uguo ni ukora na tikindu ngihuro uguo actually
Barothi immediately Dinoho Samuel Dinoho tucietaga atia na githungu by snails snails immediately icio ciathiĩ wale ma Dinoho gũkaga njũkĩ na ndingĩ manakorwo nĩ wanakora njũkĩ iroka nyũmba naye my friend akũhea story yake ya Nanyuki ũrĩa akorire njũkĩ cihũire gwake njũkĩ ingĩũka nyũmba in fact kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna nda nĩ itũmaga kana kau konja gaciarwo na njũkĩ nĩ ikuaga na tũmagũrũ twayo haha ũguo nĩ ikuaga irumi koguo nĩ hũthĩkaga kũrehe irumi kũndũ kũrĩa kũrehe destruction thĩinĩ wa mũciĩ kũndũ kũu nĩkĩo ciũkaga kũndũ kũu njũkĩ nĩ ihũthĩragwo nĩ mũrogi tondũ ndaririkana mũno njũkĩ nĩ ihũthĩragwo nĩ mũrogi nduthi ĩrĩ gakũnyitĩkana haha ndakuonire haha no tũkĩonete nginya TV-inĩ yatũmĩirwo njũkĩ ũrĩa warĩ nayo waiyĩte ndangĩhotire gũkĩra hau barothi nĩ ũthiũ gwitũ rĩ wae tũranjũkĩ nyũmba ciũkaga ũguo cikaiyũra kũu mũno mũrire we no arigana ciatũmĩtwo haha hĩndĩ ya cira wa Supreme cikĩingata nginya andũ ũkũringa journalist ũrĩa woire kana atharire kana it was not by coincidence andũ acio meherio hau na barothi gĩthikĩrĩrie rĩu nĩ tũkendire rĩu ũũ nĩ mũndũ rĩu mahinda maya araria maũndũ maya rĩ nĩ after kũmwĩka deliverance akĩnjia kũrĩ indo iria mahũthagĩra rĩu icio nĩ indo iria ihũthagĩrwo nĩ arabetha na gũtũmwo kĩ na he kĩndũ ahutirie na niĩ ndĩciragia nĩ kĩama ndudu ni barothi ndikana nĩ ugaga story kwanyu kũngĩonekire ndudu no nginya ũkuo mũndũ niĩ ndĩciragia nĩ kana angĩarerire twaikara twetereire nĩ gũgũkũ na no menya twĩcira niĩ kwanja ndahonoka ndathiĩ theology rĩ ndĩciragia nĩ kamĩthi gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kwanja tũragwo nĩ ũguo atĩ nĩ gwĩtĩkia maũndũ ma traditional no he ũndũ atwĩrire ũngĩkona kũndũ kũroka ndudu mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ kĩrĩkanĩro gĩa thakame that's it na hingo ciothe rarĩra ĩkorwo ĩgĩ sacrifice mũndũ gwitũ barothi hingo ciothe gwakuagwo it is not a coincidence no nginya ndudu ĩngĩarerire na tondũ tũrĩthiĩ gwitũ he mũkorobia wĩ hau yarĩragĩra hau mũkorobia-inĩ ũcio ũtuĩkaga atĩ rĩrĩa maithori ma white ona tuumĩte tũmonete tũna nĩwe tigagĩra gũthiĩ harĩa ararĩragĩra ũguo nĩguo ĩrĩra piũ nyandĩkĩte nginya barothi na handũ hothe rũgamaga nathikĩrĩria handũ hothe rũgamaga ũguo tĩri ũcio nĩ ũrĩ kĩrumi ndudu ndĩrĩragĩra handũ hatarĩ kĩrumi na ndudu ndĩrĩraga handũ tĩri ũtarĩ defiled ndĩngĩũka kũndũ tarũ gũkũ aingĩre haha tondũ nĩ ngũkwĩra na ndinakorwo nĩgetha ngũmakie nĩ tũranyitanĩte na atumia kadhaa gũkũ haha ũguo maranjĩta gũkũ sociali kwĩ ndudu irarĩraga kuo mũciĩ wĩ haha ũguo wandikane nyũmba ĩ harĩa rũirũ sign ya ndudu yes na gũtuĩka nĩ yagire mũndũ wa gũikara we no wĩikare we utaona mĩcira yako nĩaga yanya mũndũ yatũmagwo nĩgetha ĩnjũraga we na ndudu no wĩikare ũhote gũkorwo nĩ ya gũkora so nathikĩrĩrie barothi na gwitũ gatũra kũrĩraga ndudu na kũrugwo kũndũ kwĩ mbara cia tĩri nĩ gwitũ mũciĩ in fact gwitũ he banga ũtũraga igoti-inĩ no njĩrĩ he banga ũtũraga igoti-inĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ na wĩtĩkie barothi wĩtĩkie nama katũtonete gũkũ society TV-inĩ nĩ maita maigana tuonete demonstration ingĩ gũkiuga kwenda tũkore wao arĩ kiu ta henge arĩ haha tũimarire tũkarigwo GSU icio ile ndakũragia ngarũga mena mabanga nĩ wanjũririe no niĩ ndiamenyete ndarigĩtwo nĩ kiu gũkũ andũ mena mĩratho mena ndũ mabanga na nĩ kũririkana no kũragirwo andũ na ngui ona tiga ũguo nĩ kũririkana he gacari kahũrirwo haha gĩita thakame mũno nĩkĩ tondũ ndudu na hĩndĩ ĩyo rĩ ndudu yakorwo yoneka nyũmba kadhaa haha ũguo yanjie kũrĩra nyũmba-inĩ kadhaa ta njĩra taũni gũkũ ĩkũingĩra nyũmba atĩ yanjie kũrĩraga ndudu gũkũ taũni ana unakoja estetini ũrĩa ithaka we na imagine kĩrĩra gũkũ twavocirwo atumia kadhaa makĩnyĩrĩria hasa nĩ tũkanja kĩũndũ kĩu twĩkoma ndudu ĩyo twĩkanja tondũ ngĩonekerĩra athethi na maita mĩingĩ ndudu barothi ĩhũthĩkaga kũfulfill ancestral curses nĩ gwetĩtio nĩ kwĩrĩtwo mwĩrĩtwo mwĩke mũtwĩkire ndudu nĩ ĩhũthĩkaga mũno gũkinyanĩria maũndũ macio hĩndĩ ĩrarĩra mũciĩ na maita maingĩ ũngĩtuĩria handũ ĩrarĩra
tundu tu twa kindu gietitio he kindu gitatwaritwo mwiri tumwike muno tumwike gwisha town yendete maundu ma mahiriga muno icio cia mahiriga kindu gietitio ndundu ikinyanagiria maundu macio mothe mundu wa makate banga utwara igoti ni ungiatinirie mundu wabirirwo twaro igoti no wahire story wari evidence kwanja no menya gicagi twi mitugo ya kuiga banga waingira murango-ini hau uguo ni amenyaga hari uri baba witu mukuru ahuririe hau faster ni ungiatinagirie mundu ni undu wa tiri riu no nginya ungiathire wi evidence iyo turako tiga uhuthika njera gwiciria kuu na bũrũri ndũkaigue tarĩ itherũ ona gwitũ kwarĩra ndundu rĩ wetura icio cia mĩgũnda na gwĩ kũndũ iguaga gũtirĩ mbara ũkarigwo Ngai inyuĩ tĩri wanyu karĩguo kĩ na karĩa kaigana ũũ karĩguo kwanja wona karĩ karahũranĩrwo nĩ kaigana ũguo moko na handi zaida review katiri kaigana atĩ ona mũngĩgaĩrwo kĩrĩa mũndũ kũya kani rĩu barũthi rĩ angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩ na ngwenda kũgweta gĩa bata mũno nĩgetha nyume hau na kĩhũthĩkaga mũno nĩ huhu na nĩ ngwĩrete mũndũ woria huhu na nyoni huhu nĩ njũru but huhu nĩ njũru niĩ ciatwara mũtwe-inĩ wakwa ndatwara nĩkĩo ndatwara ndĩagwo nĩ mũtwe ithiĩ kũrĩ ndatwara ndĩagwo mũtwe nĩigua ta ngũringĩka niĩ ngomete gĩtanda-inĩ ciokaga ithatũ no meciirĩte ũka ũguo kindu kia mbere huhu ngiona giuka kindu kia mbere irehaga the spiritual brightness kiroho no ndire maitho mune hu ndire maitho thomete rimwe thu cukuru na ngucia huna ndamionire ria mbere na ndamiona ringi ukarigwo gwerathi ati atari maitho ogwe hane tari maitho nikio ngomendete kumihũthĩra muno ni tondu aka mucii kona hihu itaro gekaga huhu yuka ikahuruto no hindia mwakoma ona mungigeria ati huhu yo kindu kia mbere ndako gutumumania vision yaku ona ni vision yo ni atumumania then number 2 ni huthika kurehe strives thini wa mucii na voice ile rutaga ni kasi ikorwo igita reka mugambo kale kamugango kauri ikorwo igita that cast so ungiassume ri watokora maundu maragukora na still ni haga the spirit of vagabondism uko nyothe no kurwa mororura watokora thini wa family kundu kuu ni kurwa tu marorwa just like that na bado ni huthikaga to break marriages na chaos and separation in marriages ugu ni huthikaga so ungimeona tiga kwa assume just pray against that refuse that regana undu ucio umuthe makindakaja kiundu giki in Jesus name nyoni ni njuru muno to ni yakwa meciria kwa meciria ni he undu ikoyuka kumonita ni in fact nyoni ri ifkuria koherethu ri mariko mugite tugathitange na thikiri wega muno ndogokerera muthamaki nyoni tikamuhe horo ogero kiroto kire kia Yusufu ri niki kiareaga kio kafu ya gatatu niki kiareaga ne nyoni ona githoma maandiko ri mariko mugite mbeo iria ciagwira mukirabara ri niki kiarire ne nyoni aiko hekero saitani endete kuhuthira no forthie kidogo gwera kugweta ngora nyandikite haha ngoma thikiriria stingihuthira dafu ni citigirite kuhuthira ndutura no ihuthirie pigeon not dove but pigeon no ni ni warahuthika ungino eko ni dafu ri mundu ucio ni mundu he andu message agia magetua uguo ko ni huthika muno neyo na gakwanira huthika muno riu forthie kidogo ndenda kugwetagia bata muno haha nigetha andu othe maranyita ni ngirie citumagwo nyumba itarathira yes na ndakora nyamu icio ni njuru tondu ni uri wanotio na ngari nene ciendete muno atung'ang'anaga na ngi ukarigwo ingirire ku ngari na arafu ndi ari horo ngi ici nene no ngi nene ngi nene ici turagwa tene cia kio ngi icio ngukire muratorokete kuma thika handa ndora ndimuhoere uraromirwo ni imwe haha rimbite uguo urigwo mundu rometwo ni ngi no ngiona ngi iroka kanitha kana iroka nyumba the first thing sioka gwika is to defile that place tando ngi ciendete kundu kwina giko ukarigwa atiriri iroka gwaku thani guo gutherete so kidogo kaenda kwa mbele ni ku defile then number 2 is to bring confusion irahe confusion kundu kuu then number 3 lack of contentment ndu muga ndukaigane
Kowe mutumia ndokuiganira na muthuri waku ituma wage kuiganira na muthuri waku then still hotheka to contaminate. Now don't forget this. Ni hotheka to bring abortion and miscarriages. Yes. Yes. We wasio na nyumba icio nene uguo. Ati uragire gucura nginya dawa. Tando daimono cingiraga thiini wa ngikanje gucihuthira. Nikare maundu macio mothe. Ndakwira uri ciothe huthikaga. Na baruthi. Nitikirie tu muthi. Ndekie na cihuruta. Nginya kihuruta. Koja heki ngiko kiho. Kiiru. Kigini. Kintu ngakionire na he mbumbu iho njiru cihanaine. One. Ehuthika to bring heaviness thiini wa mundu. Ngeno cia goka mucii watokona rucio mekwenja kuritohanira kundu kuu na matikuhuthanira to bring heaviness thiini wao na umu wa ngoro ni kihuta kihuthikaga still kingioka kanitha-ini taru he kingioka kanitha-ini hindi tokoro magana ngoma kieri kinene gioka igikara haria kirehaga umu kanitha-ini igwa gatamba handu igaikara ho igikara mutingihota umu kanitha murang'ang'ana guti undu murahota na bado kingioka kanitha-ini ndikeraga stress kanitha ndo makaja ukanira uguo na still nigituma andu macenji mudi kana mundu kanitha-ini kana ona kandu mucii urarakara hati undu gia kurakaria si huruti kimenyera ukage andu marecenjagia na mundu ukamutumia mundu wake no wagucenjia uguo kihuruta ni kihuthikaga uguo uguo ni wihuthikaga Baruthi he kindu gia bata muno andu matabatie kumenya wona kindu ndokanacio ici ciothe ndatariria haha no tumetire ageni yes mugeni o wothe uroka gwaku ndumwaciumaga uguo ona uyu mweta mugeni menyagira ki nokaniki ungiona kindu kiroka mucii na wakihura na wagitina kuwa this battle is not physical, this battle is spiritual ici cioka ithuĩ tũtiamenya nĩkĩ ciatũmaga ciũke na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire twende gũtarĩrio ũndũ ici ciothe nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. In fact he hĩndĩ ĩmwe twaririe na mũndũ agĩtwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkorwo na itũũra no itũũra he igunyũ ciho ciũkaga ciguaga barabara-inĩ kona nĩ ciagwo barabara-inĩ kabisa tarĩ ciĩtagwo igago kana nĩkĩ igunyũ ciho iguaga nene na maita maingĩ no kare nginya gĩtheka-inĩ ciĩkuo rĩ mĩtĩ gũtirĩ kĩndũ. In fact gĩtũra atĩrĩrĩ o nĩ mendete kũhũthĩra nyamũ icio mũno atĩ ũngĩona kũndũ guothe kũragwo igunyũ rĩu itũũra rĩu nĩ rĩrĩ kĩrumi citigwaga handũ hatarĩ kĩrumi itũũra rĩ kĩrumi na nĩkĩo bũrũri ũmũthĩ no ũthiĩ ũkore kũndũ thĩinĩ wa itũũra fulani kũu andũ nĩ kũgũrũkaga magũrũkaga karĩguo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndũngĩthiĩ harĩa igũrũ na mũndũ ũgũrũke nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũcio agarũke kiratuma mundu cimanike na ndake ni mundu ndamenya maundu maya nĩmandeithie kũrũa mbara cia kĩroho na kũregana maundu macio ndeci nĩtwarĩtie ũhoro wa thuraku yes na thigiriri yes by the way twarĩtie ũhoro wa thuraku mũno akohe mundu rorie hena pati wengine twahutĩtie mũno twahutirie hanini ũhoro na he marori nginya ciũra rĩu kwanja kĩũra rĩ kiura ona ndingĩkĩandĩkĩte hano kũritana eka atĩ gĩkĩ frogs na spiders nĩ nyingĩ mũno kũritana hutia ciothe ona worms na igunyũ nĩ kũritana ũndũ gũtĩra kĩhutia icio kĩrĩa barothi thikĩrĩria kiura nĩ kĩũru actually kwĩagaga metuaga ciũra no ngĩona ciũra iroka kũndũ kũrĩa hena roho wa ũhinga ũregeria kuonekana kũndũ kũrĩa no cio nĩ roho na thikĩrĩria wega mũno maita maingĩ kĩngĩũka kĩenda kũrehe kĩrumi kĩhutanĩtie na tĩri ona kĩũra kĩrumi kĩhutanĩtie na tĩri na maita maingĩ he waganga metu wa ciũra mũno mũno nĩ waganga metu wa ciũra magoka mahana ciũra cia tũragutwo nyũmba kĩngĩ gĩoka kĩnene koja kĩagambagĩra handũ rungu kĩendete kwanja rungu wa mũtũngi na mwaruta no ũgoka kĩngĩ rũciũ na maũndũ maya nĩmo tuonaga mũciĩ-inĩ tũkamacium ona kĩingatei karigwo kĩna rĩngĩ ona gũtiraura ũgakĩrigwo ndũĩ gũtuĩka atĩ kwaura nĩ cikĩingĩhaga rĩngĩ ũgakorwo ona gũtiraura bauthi ndetikĩre maũndũ maya nĩ serious tũthiĩte crusade handũ hamwe gũkiumĩra nyoka 12 na nditindanĩre mũndũ ũyũ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra ona nyoka icio muona nĩ ithuĩ tũgũtũmĩte 12
ciũkĩte kũ attack mũcemanio ũcio wa IG nyoka 12 so ti tondũ tuothe ũngĩona wĩciria aca koguo barothi ndahutia ũhoro wa rebethanio na maũndũ marĩa mothe manyitanĩte namo ĩyo ya Rwai na nĩkĩo mũthĩ ndahutia Rwai no barothi he kĩndũ itanahutia Queen of Heaven ũyũ-rĩ marutaga atĩa wĩra na Red Magic na Black Magic na ũngĩhota atĩa kũhoera itũra no menyeri na Red Magic na Black Magic ũrĩhoere nĩ kũrĩ andũ ta acio. Haya, kiumia gĩũkĩte-rĩ twakorwo tũkĩrora ũhoro ũcio. Mĩrĩ Gĩcũĩ wee wacererwo tũrĩkĩrie cererwo itũrĩkirie wee nĩwe wacererwo twarĩkia nĩ ũgũcoka na thutha wa video nĩ ũkuona. We Eunice Gĩcũĩ nĩ twaria ũhoro wa njũkĩ ngwĩciria nawe nĩ wacererwo nĩ ũndũ wa mũndũ woka thaa ici cokera rũgano rũu kahora nĩ kuona maũndũ macio mothe na ũrore nginya part ya last time ciothe cia YouTube nĩ kuhota gũcirũmĩrĩra kahora na mũno makĩria we ũta-subscribe-ĩte tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ maceragĩrwo notifications rĩngĩ nĩ gũkũrĩra wakũrĩa make sure nĩ wa-subscribe thaa ici thiĩ hau thĩ wethe button ya subscribe nĩgetha notification ya next week ndikana kuhetũke tondu riu no amenya kwanja nĩ hakorwo hehega wirorire nyamũ live tondu batara kumicokera gutwaranaga nayo nginya ikarĩkĩrĩra uguo make sure wa subscribe nigetha uhote kũrũmĩrĩra ndinoho nĩ twaria Hilda ngwĩciria nawe nĩ wacererwo he ukugĩte ndutu nĩ twaciarĩtie tika last time twaririe ũhoro wa ndutu last time tondu nĩ ũkora kwĩ matũra na ndutu haya akorwo nĩ bed bugs ciĩtagwo Ogoni ukuriga hega season ciaingĩha mũno kwanja area ici nĩ ciaingĩhĩrwo mũno ona nginya ngari fulani ukaigua ngari ĩyo waingĩra no nginya ũrĩrũmwo nĩ ngũngũro nĩ nginya kwanja no nginya yũke Mĩrĩ Gĩcũĩ na nĩ kũtũranĩirwo tondũ ũhoro ũcio wothe nĩ twawaria atĩ aca nyambarĩrĩirie na inyuĩ nĩ ũhoro ũcio wa Rwai Njagathi mũndũ nginya tũcagathi tuonekanaga nyũmba tũgĩthiĩ ũguo kana nĩ manyite ũrori nginya matumbĩ matumbĩ kwanja nĩ mũrimũ mũndũ kũhanda steni ya mũndũ tondũ mena thĩinĩ wa itumbĩ rĩ hena life so koguo mamenya mamĩtũrĩ ngona maiga itumbĩ rĩu makaba destiny ya kuoguo na itumbĩ rĩu ta rĩu gwitũ twatwara he hĩndĩ kengwere ũbarothi he hĩndĩ cũcũ twathiĩ nĩ ũkamũria he hĩndĩ cũcũ athire akĩoya itumbĩ na hau mũgũnda agĩciria atĩrĩrĩ nĩ ngũkũ yake ĩreketie merĩ na nĩguo mũndũ akenaga akorete itumbĩ handũ ngũkũ ĩno nayo ĩcokete kũrekeria kũndũ o ũguo akĩona matumbĩ maigana na cũcũ akĩrĩa nona rĩarĩ rĩmwe akĩrĩa ĩno menjire gũtahĩkaga mũruru o mũthenya acio nĩ ngũkũ yake ĩrekirie na nĩ akaranga no atahĩka mũruru nĩguo ngahĩrĩ mũndũ ainũkĩra mũciĩ ngĩkora cũcũ aurĩte thakame akana zubrid kĩraĩ kĩ hakuhĩ gũkinya nuthu niĩ mwenyewe anusbridĩte na nĩ itumbĩ rĩu arĩa njagia anjire gũtahĩka mĩruru arabu kĩraĩ kĩiyũraga thakame tũgĩkanja kĩndũ kĩrĩa na nĩ itumbĩ akorete akĩrĩrĩa in fact of course tũhoege atũre nĩkĩ indo ici ciothe ũngĩcikora rĩ gwaku rĩ waguo nĩ gwĩka atĩa tũkĩrĩkia kĩndũ kĩa mbere bũrũri tuge atĩrĩrĩ atĩ sasa nini hiyo mũruru nĩ ũcio wa itumbĩ wagũtha itumbĩ mũruru ũcio wĩitĩkaga kaya kanĩka ũgetagwo yok nĩkĩ yok I think no wetirwo mũruru iyo kau kare kaharĩa thĩinĩ ko tũrũga mũruru ũcio atahĩka mũruru fresh na nĩ akũkora wakora na nĩ kwaranga karangire so bũrũri gĩhetio kũrĩ mũndũ maya ukio ta pastor akikupea mayai Lucy nĩ dimension ĩngĩ iroka okay maũndũ maya nĩ maingĩ mũno tũngĩhota kũmaria mothe the issue is mũndũ angĩkora nyamũ ta ici gwake aguo nĩ gwĩka atĩa kĩndũ kĩa mbere ndagetigĩre amenye nĩ bara ya kĩroho ũgatiambia kwĩra andũ we kwĩna njagathi gũkũ nona ĩno nyenje rĩu wona nyenje nginya ũkahinga kũu gathi ngome kwa mũrata aca na mbona menya nĩ bara ya kĩroho na bara ya kĩroho ndiragwo na kĩroho so kanja tu ũguo assignment yo cia ngoma citirĩ na kanya kuma mũthĩ gũkũ nĩ kũrathime in Jesus name na nĩkĩo njugaga ũkiuma mũciĩ ndori kaba nyũmba ĩyo mothe ndatagaga kaba thĩinĩ wa nyũmba ĩno yakwa ndĩkomonitwo gũtirĩ spells na maroho moru but mark this barothi ti kuga tondũ maũndũ maya nĩ wona atĩ uge nĩ gũkũhinga ndagũtarĩria ngoma nĩ ageragia maũndũ make no makarema githĩ citiokaga nginya kanitha-inĩ maũndũ ici ciothe by the way ici ciothe ndagũtaha cioka nginya kanitha
hindi twahuranaga na andu aya na citia tutoriri so icio ni atukore mundu muhoi alafu kanjaga maundu mothe na assignment ciothe cia ngoma ndukaciu ucio thire. Wow. Na nä tå raigire må ndå akahoya mahoya ma kawaida tä å rä a å menyerete kå hoya atä we rä u nä wä sawa aiko gwä kä ndå ngoma etigä rä te nä kä gå njå fair aiko he kä ndå ngoma tendete må ndå wä kå rwa mbara ya kä roho ngoma mwä tigä rä te må no gwä kwata kingdom ya ngoma direct tå rå he mahoya ma supplication mahoya ma supplication marä a tå rå he mahoya nä å batiä he ndä å batiä kwa supplication prayer nä hä ndä a ndä rathiä mbere ya Ngai ngera mwathani o tu njikira hinya mweru nä ndä ragå batara makä ä yo nä supplication prayer nä yo nä ya bata må no no hä ndä ä yo rathi na ngoma ndå ngä ha supplication prayer atä å karä u baba å ka mwathani å karä u nä tå gå thira å ka nä kä ä yo bataraga hä ndä ä a wä kando getia okorwo nä ngoma å rathiä nayo ndå kahoya ä yo aca hoya mahoya ma authority maya ma declaration atia kuma ndaimono yo mwathani ndatangatha nda ici ciothe iroka kureha assignment ciothe ndikwenda kumenya nĩ assignment iriku no ndandikire guku gwakwa nĩ gutheru na gutire mĩario ĩkuoywo gutire mĩbango ndĩrabanga ĩkũhingĩcwo guku nĩ gutheru na ndakanja those connections in Jesus name ucoke ũkinyũkie ikinya ndũgatrust ningĩ mahoya maku mũno because you don't know even how powerful are you na wä level eriko kwanja ũngĩona nĩ hoire na itirathi take another action oya ikinya etha mũndũ wĩ level igairu nĩ akũme no cio thire to tarĩu indo ingĩ rĩ no ũtũmĩrwo nĩ level yaku nginya spiritual onekane wĩ thĩ mũno ũguo nĩ maramenya ona moka ona makũme anakorwo nĩ no ciari nĩ igũkwĩra itigagwĩtigĩra we no ndũrĩ kwanja tigo gũcira mũndũ we wĩ ũ citue citikũĩ tå cirame tå caitani rä nä tuge atä omnipresent na maå ndå macio mothe no ndå kariganä rwo atä rä rä amenyaga atä no ahingå ra må rango ĩna ndai mũno atũmĩte all over that is it so you must be very careful also ũguo ũngĩona nĩ ũracikuma na itirathiĩ rĩ take another action iga igũrũ nĩ kĩndũ gweterera ũhinyĩrĩrio ũkage hĩndĩ ũhinyĩrĩirio ũkage hĩndĩ ũhinyĩrĩirio nĩguo ũroka aca reke hĩndĩ ĩyo ũtahinyĩrĩirio rĩ tũtihoere ũndũ ũcio na Ngai onekane reke maũndũ mega. Very good. Yes. Tukiuge horo nigetha njoke ngimatarĩrie matangatho maigana ona haha. Yes. Na ukiuga horo nĩngwenda ũheane namba ya thimũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩmageretie gũgũcaria icio no nĩ itũmĩte reverend acario nĩ andũ aingĩ mũno ũguo wona wahũra rĩmwe tie ũkua ngoro uge ndwayaga wona nĩ onire message nĩkĩo ndeheririe blue tick tikĩndũ kĩngĩtũma tweherie blue tick tũrĩrĩ rĩu no nyone blue tick njoke receive call njoke ndiganĩrwo nĩ ngũkũ nĩ ngwandĩka nĩ message nyingĩ ũkora ndandĩkire ngĩkinyia nuthu ndahũrĩrwo thimũ ngĩriganĩrwo ũguo tũrĩ kũrĩ mũndũ aigua akiuga nĩ anjokeirie rĩa mbere rĩa kerĩ ndacokirie mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ nĩ ũrathoma nĩ ngwĩciria angorire nĩ ũkĩte inbox yakwa ũguo nĩ arona reverend nĩ athomire na rĩngĩ agĩcokia ya mbere kana nĩ oire kore yakwa rĩmwe ndarĩ oya rĩngĩ ndĩrenda mũmenye yake rĩu ĩhanĩte call center tondũ maũndũ maya nĩ maingĩ mũno na marathĩnia andũ thĩ ng'ima kũrĩ woimire gũkũ na no maramũthĩnĩria na nja ndĩ thimũ cigana ũrengete twĩ haha andũ acio othe ũmenye no marĩhũra rĩngĩ na arĩa angĩ mekũigua namba thaa ici so ũkũmahe namba ya thimũ na no wega ndĩkĩmaririkania nĩ ũraka kanitha na kũrĩ andũ arĩa makuonaga nĩ megũbatara mamenye nĩ mũramuvire mũrathiĩ ona rĩa moka rũcio deliverance rĩ matigoka rũcio to Jestan House ndio kana bũrũri nĩ harĩa rĩ no kũmĩigua ndĩmĩiguaga by the kuma kanitha-inĩ is only 1 minute or 2 minutes okay ndũgũingĩra hau tũrĩ kanitha-inĩ nona mbere hau thoko ya nona thoko ya phase 1 hiyo ya phase 2 nyumba ya ngorofa hau mbere okay good ona ndĩ na iriga ona ĩtagwo Jestan stage ndumĩra hau Jestan stage ona ũgĩũka kanitha-inĩ rĩ kana warigwo rĩ ndumĩre bara ona ũgĩũka kanitha-inĩ main nĩ ũkuona ningĩ gacaini no nginya ningĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ kũrakwo so ũguo nĩ gũkora andũ makwĩre so nĩ maraka kanitha na ũngĩkĩenda hihi gũgĩongerera mũcumarĩ waku thimiti yaku ihiga rĩaku mabati maku ngwĩciria nĩ wega mũno makĩria na kũrĩ twĩna ũhoti tofauti mũndũ ũngĩruta thimiti igana rĩmwe na igue sawa ona hakĩrĩ mũndũ ũngĩ twaria hau twarĩkia last kĩndũmĩra 120 ona he madamu ũranjaria
riu aranjaragia no ni aragucaria ndari arakunyita no arenda kuongerera mwaka ũyũ so ko ni wina ũhoti wa kũruta nginya thimiti 200 500 ona ũngĩkiuga dirisha ciothe nĩ ciaku no uge dirisha ciothe nĩ ciaku no uge mahiga marĩa mothe megũitwo kũu nĩ niĩ ngũruta no uge thimiti wothe ũkũhũthĩka kũu nĩ niĩ ngũruta mĩrango nĩ niĩ services mĩrango no uge na nĩ ngũheana pickup yakwa ĩkuue indo kũu Eli, so maũndũ nĩ maingĩ ona to ũguo mande nĩguo twakorwo tũgĩka tena gĩtinga kwenja gĩtinga no gĩtinga yakwa nĩyo nganeana very good so ũkũhũrĩa Reverend na ndeci nĩ ũbatara gwetha namba ĩngĩ tondũ nĩgetha mũndũ angĩaga gũkũnyita nayo nĩ ũhota secretary nĩgetha nginya mũndũ ũbatara gũsupport ndakoigagire gũsupport tondũ ndakũnyitire nĩ ũbatara gũcaria namba ĩngĩ bathĩ namba ĩngĩ barothi nĩgetha ya Safaricom na ina M-Pesa nĩgetha mũndũ ũngĩbatara gũsupport ona angĩaga gũkũnyita na kana egwati atĩ ndakũnyitire nĩkĩo ngire gũsupport bathĩ 07 winayo very good ina namba ĩngĩ barothi tuciandike cierĩ ũguo tũkorwo twandĩke ĩno ya 0726 511792 kana 07 69 65 93 53 yes good ngwĩciria mũndũ ũndũ ekwĩgwatia mũndũ angĩgwatia 0726511792 ĩno ya kawaida kana 0769659353 ona henda ndona ndũmĩra haha no thaici tũma 5,000 very good so namba nĩcio icio you can send anytime ĩno yake ĩrĩa aruta rĩtwa rĩrĩkũ Peter Karanja ũguo ciothe ikũruta Peter Karanja na either Peter Kĩnũthia Karanja kana because kũrĩa mabatara marĩtwa matatũ Peter Kĩnũthia Karanja good tũmandĩkĩre ũguo nĩgetha mũndũ ũngĩbatara ndagakiuge atĩ ndĩneka ũrĩa Peter Kĩnũthia Karanja so icio nĩcio namba iria ũngĩhũthĩra wabatara gũkorwo ũgĩsupport Reverend nĩgetha tũgĩake kĩgongona kĩu kĩgongona ti gĩake we no gũka rĩu kagũhunjia na gũgũteithia otherwise kĩgongona nĩ gĩaku tũrĩa nĩ ũrĩteithĩkagĩra ho otherwise ngwĩciria maũndũ macio nĩ mega biũ na kũrĩ mũndũ ũngĩbatara mahoya mũndũ ũngĩbatara maũndũ nĩ maingĩ mũno mũndũ ũngĩbatara gũtuĩka mũcirika wa online kũrĩa andũ aingĩ mũno matuĩkĩte acirika a kũmenja cia bũrũri kokoja tiga ũguo maroka YouTube rĩu nĩ ndĩramonire na harĩ o ũndũ wĩkĩkaga na gĩtũmi wĩna gĩtũmi rĩu nĩ ekĩra ta ngũrĩra YouTube biũ rĩu na nĩ ũrĩ ũka kũrĩra kuo rĩu nĩ thoko harara rĩu arauthiga tũgĩbatara nginya Facebook ici tondũ acio nĩ kĩrĩ andũ ihenya so Ngai witũ mũrathime mũno makĩria na no wega gũkũririkania twĩna offer ya Valentine no mbere ndaye wambe subscribe make sure no wa subscribe tondũ go subscribe nĩ gũgatũma ona thasi nĩtũkĩaria maũndũ macio mangĩ ũkahota kuona on time o subscribe thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV na twĩna channel wengĩretwo Kasheshe Mtaani ĩrekĩrwo thenema cia maũndũ marĩa mahanĩkaga o mũthenya thenema icio nĩ ithuĩ tũra-act twĩna andũ arĩa mara-act aitũ na no ũngĩenda hihi gũkĩ-act no wega gũkĩaria nĩgetha tũkũhe namba ya producer angĩigua biũ nĩ ũrahota kũ-act nĩ ũkũandwo ho nĩgetha wĩingĩre thĩinĩ wa Kasheshe Mtaani ũingĩre YouTube wethe Kasheshe Mtaani subscribe nĩ ndagũikĩria link hau make sure no wa subscribe na nĩgetha ũkorwo ũrĩ part ya andũ acio wone ũrĩa gũthakagwo wahota gũtuĩka interested na wĩkore nĩ ũrĩ mũthaki wa thenema na ndũremenyaga ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũ-subscribe gũkũ gwa Barothi wa Thayũ TV ona kũ subscribe nĩgetha ũhotage kũmenya rĩrĩa rĩothe tũraingĩra live ngũhe cia Konza na ihenya mũno makĩria ũrĩa wĩgiĩ Konza nĩ tũrahingũrire Konza phase 1 na tũramenya nĩ rarĩba ya buroti 8 na ĩrathira na ihenya mũno that means nĩ handũ hega tũrendia na nĩ tũtwaraga andũ site visit every Saturday na nĩ free ũkawambe wone kĩrĩa ũragũra number 2 njuge atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio wa Konza phase 2 ndũrĩ haraihu na ũcio ũngĩ ũrarĩ kilomita 1.5 kuma Mombasa Road ũyũ wĩ kilomita 3 kuma Mombasa Road na nĩ kuga nĩ ta kilomita 2 kuma harĩa mũgũnda ũcio ũngĩ ũrakĩrĩ mũgũnda ũyũ ũrĩ ũkĩranĩirie Old Mombasa Road gatagati nĩ ngũgũtũmĩra mabu wone Old Mombasa Road ĩyo ĩna mita 32 ũguo nĩ kuga ĩgakorwo ĩrĩ highway na nĩjue thirikari nĩ kũmĩaka maybe after kũrĩkia express highway na ĩthiĩte ĩkanyita barabara ya gũthiĩ Machakos ũguo nĩ ya decongest Mombasa Road na nĩ kũndũ gũthaka mũno nĩ kũndũ ngĩaka mwaka wothe nĩ kũndũ kwĩna development njega tondũ no igua nĩ almost immediate Konza tondũ rarĩ karĩma ke hau Konza ĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ no harĩa hihi ũtangĩmĩona no nginya wambate karĩma-inĩ kau ũguo nĩ kũndũ kwega na cia ici nĩ cia 50/100 tuna cia 83 na nĩ kĩgũragũra ngĩtwo kuma rĩrĩa ndarĩ ho mũthenya wa Monday ũguo ĩkorwo nĩ ũgũbatara
kĩeya thĩinĩ wa Konza phase 2 hamwe na aya maroiga nĩ mekwenda na ĩkorwo nĩ ũrabatara ũke immediately tũciahota gũthira wĩroreire cia phase 1 irekirio guo kũrĩ andũ mambĩte gũthimĩra rĩu ciragĩthirire ũguo tarĩ itherũ angĩ maragũra cia mũgwanja na ti atĩ buroti ina raithi ti atĩ buroti ina raithi but the beauty thing ci handũ hega na ciĩna taito irathirire andũ angĩ marigire tage barothi ndakũrire na ũmenyanie wanjĩra ngũigĩre ngũtũmĩre mabu na ũcagũre ndikwaga kũneana tondũ kũigithia kĩya nĩ kũruta deposit nĩ 200,000 we ũrenda kũgũra cash nĩ 540 na installment nĩ ciringi 590 deposit 200,000 so ĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũra na ihenya wona twarĩkia thaa ici ũka inbox ya namba ĩno ngũkũhe ũnjĩtie mabu wetia mabu ngũgũikĩria ũcagũre na twaria ũrĩa ũgũtũma mbeca na kwanja hena handũ hathaka mũno hau ũndũ Mombasa road ĩkĩrĩire ndũ hena plot cia mwana na mwana ũyũ handũ nĩ prime mũno no mũgũnda ũcio wega waguo nĩ tawĩiganaine kaũndũ kega we na gũtirĩ kĩrĩ na plot nyingĩ gwĩko nĩ ũgũbatara ũke thaa ici inbox nĩgetha ngũcota ũtũ na ihenya 0798 008 008 0798 008 kamũiria ningĩ ngũhe cia Valentine harĩa Gĩtengera hena project harĩa Kisanju itigarĩte buroti 10 nĩ buroti prime mũno tondũ nĩ ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni na nĩ mita 300 ciĩ bara-inĩ kuma highway ya Namanga mita 300 na rĩu nĩ ndagĩka 10 kuma Gĩtengera ũramba ũkahĩtũka East Africa University KAG University na hena kĩganda kĩhau gĩtagwo Capital Block hena mũkawa hena maconeti ciakĩtwo hau kwĩna maĩ ma tapu thitima ũguo nĩ handũ ũngĩũka wake mũciĩ waku kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũngĩenda gwaka buroti ici nĩ cia 50 by 100 na nĩ njirigĩre na ikahakwo rangi ndũngĩirigĩra handũ ũguo no hake rangi ũtarĩ sure kana nĩ haku ũguo ndũkaigwe na wasi ciĩna taito na ciĩ tayari taito cio nginya nĩ tũkaga nacio site rũciũ nĩ ũgatuona site tutirendia goro no nĩ handũ prime mũno turendia 2.6 million ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra cash tũgakwehereria 200,000 na ũrenda kũgũra na installment deposit nĩ 750 icio ingĩ ũgũre kahora kwa ihinda rĩa mwaka mũgima akorwo he deal ndananyitana nayo njega nereto Balozi Ridge by the way itanĩtio nani nawe nereto Balozi Ridge so nĩ kĩndũ kĩega ũgĩkorwo nĩ ũkũhabatara hatanathira ũka inbox ona we ũrorĩtie na ndigũcokeirie ũka inbox yakwa ũhũrĩre thimũ 0798 008 008 0798 008 na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na buroti icio ciothe ndagũtarĩirie na title deed na nĩ buroti cia handũ hathaka mũno tondũ igwa iria ingĩ cia kilomita 3 kuma Mombasa road ici cia mita 300 kuma highway ya Namanga ndagĩka 10 kuma Gĩtengera ngwĩciria we nĩ ũreka mathabu maku na icio ciothe ciĩna title deed na ci handũ hega mũno mũno makĩria kwanja arĩa mendaga gwaka mũciĩ ya retire hau Kisanju gatakĩrĩ hega mũno na nĩ ngũgũtũmĩra ka video ndĩroire ngiuma site nĩgetha ona kuma site gũka bara ona ndũranina ndagĩka 2 kuma harĩri so nĩ handũ hathaka mũno na tũgaho mũthenya wa rũciũ Valentine nĩ kinyire tarĩki 14 na ithuĩ gũkũ gwa barothi wa thayũ kana Barothi Studios tũkũharĩrĩirie package thaka mũno gwĩ kapo hau tũramũhe 50% tũmwehereirie nuthu kapo ciothe no twĩna slot 30 buku tene tiga kwenda ndagĩka ya mũthia buku tene hũra thimũ tũkũhe packages o buku tene no akoka hũra thimũ mweri 14 ndũkonerwo cha tondũ rĩu ũgakora kwĩ busy mũno makĩria so nĩ wega book tene nĩgetha ũhote kwĩbanga 0718 443333 Valentine package ĩrĩ hau ũguo nĩ wega ũkĩhũre namba ĩyo ndagwĩkĩrĩra namba ĩyo hau 0718 443333 wabatara megiĩ Kisanju kana kũrĩa Konza namba nĩ 0798 008 na ũkĩatigĩrĩra nĩ wa subscribe nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega makeup tũtirĩ na goro nĩ 5,000 tũkũhete nginya offer hĩndĩ ĩno ya Valentine na ĩkorwo nĩ wendete mũndũ waku amenyaga na kaũndũ ta kau ona ndũkamwĩre we buku tene ũcoke rĩu ũkamwĩra he andũ enda tũkĩra wega rĩngĩ mũka mũhũrwo mbica ũcoke ũtwarwo kadina who knows na nĩ tũgwĩkĩra nginya tũgĩciria ya next tũgekĩra nginya package ka dinner tũkũrĩhie wega mũtware handũ hamwe andũ macio makorwo me mega singles group tũrahingũrire yanyu Kwani nĩ ngonete andũ makĩũria mũndũ ũrĩngĩra atĩa mohiki marĩa tũreka nĩ ngũmaikĩria rĩrĩ linki na nĩ tũrabanga seminar ĩmwe nene mũno ya singles mũcemanie na ũkandress wega wahota gũkona mũndũ mũthenya ũcio aya arũme we nĩ mũcemanie nake mũmenyane